ni aige mari na mibango no ndi na kinyanira ni maundu maingi mahanikeire andu tu o kuma riria twirigaine haha ira rucini kwi maundu maingi mahanikeire andu kwi angi makuite kwi angi marwarite kwi angi monete o mitangiko na mathina ma mithemba mingi no ithue ni undu tu watha cia Ngai nikio twi hangu muno gociro cokerera mwathani riu ni ndiraigwa ndina ngatho muno kwi Ngai ni undu wa uguo na ni wega rimwe guconsider maundu ukarora maundu na njira iyo ona matuko mario turite ukarora ukona kuri ingi mwaturaga nao ni matigirwo na thutha ni kuri angi ona mwathomaga nao na magithoma gugukira ni mateire raini ni mateire mwerekeo wa maisha no Ngai ni atumite tukorwo twi horucini ruru ni undu tu watha ciake Ngai ni atumite tukorwo twi hamwe o tukiaria kiugo giake tu o tucemanitie tu haha no undu wa Ngai tuticemanitie haha ni undu wa maundu mangi o mothe twi haha ni undu wa Ngai tu nigetha tumucokerie ngatho nigetha tumuhoe nigetha tumugoce nigetha tuhingie kiugo giake nigetha tuigue uria ekwenda nigetha turutie uhoro wake mwega riu ni ndiraigwa ndina ngatho muno kwi Ngai ni undu wa maundu maya mothe ekite na ni undu wa uhoti na hinya wake nikio tuhotanirwo bara nyingi cia muturire uyu ngwenda ukorwo na ngoro ina ngatho tiga kwamba kurora maria utari na motha ici tondu kiuga ati ndiratuire nyonaga waikara muno Ngai gaga ngoro ya gweterera no riu ndauga ni sorry tondu kwi hindi augire ati ndaroraga mbere ngona andu mekuraya muno ngarigwo niki kiratumanie ngoro ndi haha ati no ehogora akirora thutha akiona ningi kuri angi me thutha akiona ni rugendo-ini turi akiuga riu Ngai akimurekere uhoro wa kuhikika uhoro wa kuremwo ni gweterera Ngai nake Ngai witu mandiko mauga aria metagirira Ngai ni ameruhagiria hinya ndukae kwiyuria ciuria nyingi onawe Ngai ni egukuiguira tha Ngai ni egukuiguira tha riu ni undu ucio rucini ru ni ngwenda tuhoe Ngai na turaugire wiki ino na mweri uyu ni mweri uria twihokete Ngai ati ni egutuhingiria maundu maria tutoire twirigagirira ni egutuhingiria maundu maria tutoire tutanyaga atwikire ni egutuhingiria maundu ni egutuhingiria tondu ni Ngai ni kuri ihinda ria gweterera na ni kuri muthenya ukaga undu ugakinyanira otore mandiko mauga ihinda ria kinya ati Jesu ni aciarirwo na makauga ati thiini ihinda riria riagirire ria kinya ri ni kuri ihinda ria thirirwo undu uhinge riu tukuga atiriri maundu maria mathirirwo ihinda riri kana muthenya uyu wa muthi na mangihiona ni macerere riu turahoya makwamuke mothe turamariria mothe makwamuke gutire any modire no ndu uria wathirirwo ihinda riri no nginyanagio hinge na no nginyanagia ciraniro cia Ngai hinge ni tondu kwina hinya kindu kiria kia bata ni gwitikia Ngai ati we ni mwihokeku na ni aritha na ni ahotaga ngwenda tuhoe twitikitie na tukwambia na kugathiriria Ngai ni tondu ni ma ni ekite maundu manene ni tondu ni ma ni tha cia Ngai tukinyitie haha bara ni nyingi cia muturire uyu na maundu maria mothe tugereire ne Ngai rimwe ni ngiraga uguo ngeciria maundu maingi maria Ngai anjikiire maundu manene ngeciria na ngaririkana ona hero bonyina ngauga ati ngiraga ngaririkana kuria Ngai undutite ni kuraya ma ndacoka ndaririkana ikero iria wanangeria ngoiga ngumo no goci gucokerere ningena muno hindi ria ngwaria uhoro wa rwimbo ru na ni hindi ria ngwaria ciugo cia kugathiriria Ngai na ritwa ria Ngai rirogocwo riu ni undu ucio ahinda-ini riri ngwenda tucokie ngatho na twitikie Ngai hamwe nigetha tukigie na muturire mukinyaniru ni undu wake tu Ngai tuhoe Ngai mwene hinya wothe Jehova mumbi wa iguru na thi we wari kuo na niwe wiku na niwe ugutura nginya tene na tene niwe mwene hinya wothe na uhoti Ngai wa Ibrahimu Ngai wa Isaka na Israeli Ngai we wari na Elija uria wa tene riria ang'ethanire na anabii a Baali riria gwitire ni wamwitikire no gicokia na mwaki ugicina kigongona ugituma andu mamenye ati we niwe Ngai uria wama na Elija ari ndungata yaku ihoya riria ndungata yaku yakuhoire ati utume kumenyekane umuthi ati we niwe Ngai uria wama
ona ninge Elija nĩ ndungata yaku na maũndũ mau mothe ekĩte nĩ ũndũ waku. Ngai warĩa marĩ muoyo nĩ twagũtĩĩa mũno na twagũtũgĩria nĩ tondũ nowe Ngai ũcio na mũthenya wa ũmũthĩ. We nĩwe tũtungatagĩra, we nĩwe twĩhokaga Ngai, gũtirĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte hinya waku. Nĩ ũndũ wa tha ciaku nĩkĩo tũkinyanĩire rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ ũndũ wa ũtugi waku Ngai nĩkĩo tuonete mũthenya ũngĩ. Nĩ ũtũmenyereire Mwathani na ũgatũgitĩra, ũgatũrirĩra gĩkuũ na mũthiro Ngai, ũgatũrirĩra maũru na ũgatũgitĩra mĩtino-inĩ. Jehova Ngai twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ngumo na ũgooci rogũcokerera na ũrotĩo mũno, na twauga nĩ tũgũtũra tũkũgocaga Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rĩu rũcinĩ rũrũ Mwathani, amũkĩra igongona ritũ rĩa kĩroko gĩkĩ Ngai, rĩa gũgũcokeria ngatho na rĩa gũkũgoca Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ mũrũ wa Ngai. We nĩwe Ngai ũrĩa warĩ kuo, we nĩwe mwene hinya wothe, nĩwe warutire Isiraeli ũkombo-inĩ wa Misiri na ũkĩmatwara o nginya bũrũri ũrĩa wamerĩire. Nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Ngai, ona rĩu no tũkwĩhokete, ona rĩu no wĩhokwo Ngai, no tondũ maandĩko moigaga wĩ wa kwĩhokwo ona gũkĩra gũka kwa rũcinĩ. Tũgũkwĩhoka tondũ twanakũhoya na wanaigua mahoya maitũ, ona okorwo matirĩ marahinga, nĩ tũĩ atĩrĩrĩ no nginya makinyanĩre nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩ twakwĩnyihĩria na twakũhoya ona ithuĩ wĩtĩkĩre gũtwamũkĩra tũgĩgũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũgĩkũrehera mabataro maitũ, tondũ maandĩko moigaga atĩrĩrĩ ona tũtanakwarĩrie Ngai nĩ ũkoragwo ũkĩmenya ũrĩa tũrenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩrokumio, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩrio na rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo mũno Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twahoya thakame ya Jesũ Kristo ĩtũtherie nĩgetha tũgĩe na gwĩtĩkĩrĩka harĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwathani ona gĩikaro gĩkĩ gĩtherio na kĩamũrwo na gĩkũrwo gĩkorwo gĩgĩtheru. Mwathani maũru marĩa maikagĩrio gũkũ rĩera-inĩ nĩ maroho moru, nĩmo twa neutralize na thakame ya Jesũ, na twahoya ũtungata wa araika ona ũtungata wa Roho Mũtheru. Twahoya your presence ĩkorwo hamwe na ithuĩ, hinya na ũhoti waku cioneke Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ o toguo wonanirie hĩndĩ ya Elija ũrĩa Mũtishibe. We nĩwe twĩhokete ona rĩu Ngai, onania hinya na ũhoti waku. Tũtũire tũkwĩhokete Ngai, tũtũire twanagĩrĩra ũhoti waku, tũtũire twanagĩrĩra hinya waku, tũtũire twanagĩrĩra wĩhokeku waku, na nĩ twaragia ũhoro waku na hinya ona ũmĩrĩru mũingĩ. Rĩu nĩ tũkũhoya mawĩko moneke nĩgetha andũ metĩkie, nĩ tondũ kũrĩ matetĩkagia ũguo twaragia atĩ nĩguo. Twakũhoya Jehova Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, onania atĩ nĩguo, nĩgetha ndũrĩrĩ itige gũcoka gũtuna thimo na imenye tũtungataga Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai mwene hinya wothe, Ngai mwĩhokeku, Ngai wa mana wa kĩhoto, Ngai mũthingu. Nĩ twahoya ũgitĩri wa thakame ya Jesũ, mbara ciothe cia Shaitani na mahinya na mothamaki ma nduma na arĩa othe matungatagĩra Shaitani, tũrũĩrĩre no tũhotanĩre Ngai na ũndũ wa thakame ya Jesũ. Nĩ twauga tũrĩ atoria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na ũndũ wa thakame ya gatũrũme ka Ngai ithuĩ tũrĩ makĩria ma atoria, nĩ tũhotanĩirwo nĩ Ngai na ũndũ wa gĩkuũ kĩa Jesũ mũtharaba-inĩ. Ithuĩ tũtirĩ arume, ithuĩ tũrĩ arathime na tũtirĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩcirirĩrio, nĩ tondũ Kristo Jesũ nĩ atuĩkire kĩrumi igũrũ ritũ, nĩ arĩhire thogora wothe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ twagũtĩĩa na twakwĩhoka Mwathani. Nĩ tũkwenda kũhoera ihinda rĩrĩ rĩa mweri wa kenda Jehova Ngai, na twagũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũtũkinyeria mweri ũyũ Ngai, na twakũhoya atĩrĩrĩ Mwathani, maũndũ marĩa mothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ namo no nĩ mahatĩte kana magakwama, rĩu twathana makwamũke, twamatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti ũrĩa ũnengereirie, nĩ ndatha maũndũ marĩa mothe mahatũke rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maũndũ marĩa makwamĩte ndamatha rĩu makwamũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mawĩra marĩa makwamĩte, maũndũ marĩa marĩ stagnant, nĩ ndamahingũra
kwĩhingũrĩra gũthiĩ na mbere. Ona mĩrango ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ mĩhingũku na ihingo nĩ ndathana rĩu ihingũke na ũndũ wa wathani na authority ĩrĩa ũhete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahingũra mĩrango ya ũtonga ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩrĩ mĩhingũku, ona irathimo cia andũ aku nĩ ndohorithia irathimo ciothe iria ciohetwo, nĩ ndohorithia magai ma andũ aku, nĩ ndohorithia Mwathani ona arĩa matũmĩtwo kũrĩ andũ aku magakwamĩra njĩra, nĩ ndamakwamũra na ndamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa gĩothe gĩkwamĩte nĩ ndagĩkwamũra rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kĩrĩa kĩhatĩte nĩ ndakĩhatũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ona andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makinyĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩgetha ũhingie ũrĩa wendaga Mwathani, nĩ ndamohorithia kũrĩa mohetwo maũndũ mothe ma ũtonga, nĩ ndamohorithia irathimo cia andũ aku, kĩrĩa gĩothe andũ aku matũire merĩgĩrĩire na mahoya marĩa mahoete na makahingĩrĩrio, rĩu ndathana marekererio. Ũtonga wa thahabu na betha na indo nĩ irekererio ciothe. Kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ nakĩo na nĩ gĩkwamĩte nĩ ndagĩkwamũrithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Mwathani kĩwango kĩrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ, the standard of our lives, nĩ ndahoya Mwathani arĩa marĩ kũrĩa thĩ na magĩrĩirwo gũkorwo mambatĩire, rĩu nĩ ndahoya marahũrwo na nĩ ndahoya mambararie. Hinya waku marute hau marĩ, hinya waku marute mĩtangĩko-inĩ, hinya waku marute ona arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahetwo promotion na igakwamithio nĩ ũndũ na corruption. Nĩ ndahoya rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ndaciohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Marutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ na matirĩ maheo promotion, nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire rĩ, nĩ ndahoya rĩu ũndũ ũcio ũkinyanĩre, maũndũ macio matanyĩtwo na makaga gũkinya, makarwaria ngoro cia andũ aya. Ndahoya rĩu mahinge nĩgetha ngoro ici ihone thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, in the name of Jesus. Arĩa metereire maũndũ ihinda iraya, rĩu ndahoya mau makwamithĩtio nĩ mahinya ma nduma, ona nĩ andũ arĩa mewĩiru na kĩũnũhu, nĩ ndamakwamũrithia mothe. Arĩrĩria andũ aku, rũĩrĩra andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ wothe wathĩrĩirwo gũkorwo hingĩte, rĩu nĩ ndahoya na ndathana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, maũndũ mau kũrĩa mahingĩrĩirio marekererio na mahingũrĩrwo na ndamohorithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona mau mangĩ mathĩrĩirwo ihinda rĩrĩ, nĩ twahoya nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku, mangĩrokinyanĩra, mangĩrotuĩka guo, mangĩrohinga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ihingo ciothe nĩ ihingũke thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩgetha andũ aku mone wega, mĩrango ĩhingũke kũrĩa gũtarĩ njĩra, ũthondeke njĩra Mwathani. Rekereria ũhoti na hinya waku irũgamie na ihande andũ aku na mathereme na mehererio limitations, mathereme mwena worĩo na ũmotho na gũthiĩ na mbere na kwambatĩra na igũrũ, no gitĩri waku ũkorwo hamwe nao. Mwathani nĩ ndagũtĩĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, na wĩtĩkĩre gũtwarĩria Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twarĩrie na kiugo gĩaku gĩtũ revive, twarĩrie na kiugo gĩaku gĩtũkwamũre na gĩkwamũre maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesũ. Twahoya twacokia ngatho ona twetĩkia. Nĩ wega kũgathĩrĩria rĩĩtwa rĩa Ngai na nĩ wega kũrĩkumia nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha. Rĩu nĩ tũraragia ũhoro ira wa atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 33 na mũraini kuma wa kerĩ hau, tũraria ũhoro ũrĩa maandĩko marauga tũgoce Ngai, na gĩtũmi gĩa kũmũgoca na kũmũkenera nĩ ũndũ atĩ uge wake nĩ mwerekereru. Ũrĩa Ngai andũ aingĩ wona ũhoro wa Ngai, na nĩ ngwamba gũthomera kiugo. Na ũhoro wa Ngai nĩ wa ma, na andũ aingĩ mekaga maũndũ tarĩ kũgeria. Nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo very sure, no korwo ndũkoragwo sure ndũkoragwo na faith. Faith nĩ gũkorwo wĩ nama, no matter kĩrĩa kĩroneka, no matter maũndũ marĩa makũrigicĩirie, Ngai auga ũgakorwo nĩ wetĩkia. Nĩ ngwamba gũthomere mũthĩ gũthoma maandĩko maingĩ o ihinda rĩrĩa twĩ narĩo, Ngai nĩ ekũndeithia.
na igithoma thiini wa ibuku ria Hebrews chapter 4 kana Aibirania 4 na muraini wa 2 mandiko marauga atiriri amure ona ithuĩ nĩtũhunjĩirio ũhoro mwega o tao ende ũhoro ũrĩa maiguire ndũigana kũmaguna tondũ ndwatonyanĩtio na wĩtĩkio thĩinĩ wa andũ acio mawũiguire. Okay, nĩ wega ndakũria nĩ wega rĩmwe tũgacokaga maandĩko-inĩ ma gĩthũngũ tondũ maandĩko maugaga atĩ they did not mix with faith the word, neno halikuchanganyishwa na imani, nikio gitamagunire. Ũhoro ũcio mwega wahunjĩirio nĩ mwandĩki wa ibuku rĩrĩ gũtuĩka gũtimenya ka wega no wandĩkire Aibirania, no nĩ atĩrĩrĩ mwandĩki arauga atĩrĩrĩ ona nĩ maiguire ũhoro ta ithuĩ no ndwamagunire tondũ tũngĩtua gũtaũra directly ũrĩa gĩthũngũ kiugĩte matiaũtukanirie na wĩtĩkio. Koguo ũhoro wa Ngai nĩ wa ma, no kũrĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũhoro wa Ngai wage gũteithia ũngĩkorwo ndũnaũtukania na wĩtĩkio. Koguo ũhoro mũtheri na ũhoro ũguo ndũngĩkũguna na ndũngĩgwĩkĩra ũndũ na ndũngĩtuĩka kĩu kĩranĩirwo, ndũngĩhingĩrio kĩranĩro o gĩothe ũtegwĩtĩkanĩria na ũhoro ũcio. No nginya wĩtĩkie atĩ ũguo maandĩko maroiga ũguo nĩguo kũrĩ na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũgatuĩka. Ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ ũndũ ũcio ngwenda kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa tũiguaga ma Ngai, kiugo kĩrĩa tũthomaga kĩa Ngai, ona ũhoro wa kũhonoka na kuoherwo kwa mehia, ni already wĩra ũcio nĩ mũthiru. Ndũrabatara kũruta wĩra ũngĩ atĩ we nĩgetha woherwo mehia, atĩ we nĩgetha ũtuĩke delivered, nĩgetha ũtuĩke more than conqueror, nĩgetha ũtuĩke mwana wa Ngai. Tondũ maandĩko marauga arĩa othe mamwĩtĩkĩrire Jesũ mũrũ wa Ngai nĩ maheirwo ũhoti wa gũtuĩka ciana cia Ngai. We ndũrabatara atĩ kũhoya nĩgetha ũtuĩke mwana wa Ngai. You cannot pray to be a son of God. No. Ndũngĩhoya gũtuĩka mwana wa Ngai, nĩ gwĩtĩkanĩria na ũhoro ũcio wandĩkĩtwo. Ona wahoya umbũre ũhoro ũcio, o kumbũra tu no kuo kũratũma ũtuĩke mwana wa Ngai. Ũguo ũhoro ũyũ twaragia na ũhoro ũyũ tũhunjagia nĩ wendaga wa mbere ũmenye, ũcoke wamũkĩre na ngoro yaku, no wĩtĩkie na ngoro ũcoke umbũre na kanua. Tondũ maandĩko maugaga wa gwĩtĩkia, mũndũ nĩ gwĩtĩkia etĩkagia na ngoro na akoimbũra na kanua agatuĩka wa kũhonoka. Ũguo ona salvation, kuoherwo mehia, kana nĩ kũragana woraganĩte ta Paũlũ, kana nĩ kũiya waiyĩte, kana nĩ kĩ wekire, gũtirĩ mehia matangĩhota kwehererio mũndũ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Maandĩko moragia atĩrĩrĩ, no ũngĩtoria thĩ, atĩ no ũngĩtoria thĩ, makauga atĩrĩrĩ, thĩrĩ ũrĩa ũngĩtoria thĩrĩ no ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, atĩ nĩ kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai, ũcio nĩwe wa atĩ marauga nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩothe gĩciarĩtwo nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ. Naguo ũtoria ũrĩa ũtoretie ũhoro wa thĩrĩ nĩ atĩrĩ, nĩ gwĩtĩkia gwitũ. Nĩ waigua, nĩ gwĩtĩkia gwitũ ũrĩa ũtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ, no tiga ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩwe mũrũ wa Ngai. Ũngĩkorwo tu wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, we nĩ ũgũtoria thĩ. Na nĩguo twathoma wega mũno, hau ndathoma thutha ngũthomete thĩinĩ wa Hebrews chapter 4 na ndathoma 1 John chapter 5 na mũraini wa 4. Rĩu tondũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa tũmenya ndatũrũkĩrutia mũraini wa 2 rauga atĩrĩrĩ. Okay, tũrute mũraini wa mbere thĩinĩ wa 1 John chapter 5. Mũndũ wothe ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩwe Kristo nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai, na mũndũ o wothe wendete mũciari endete ũrĩa ũciarĩtwo nĩwe onake.
Ondo uria tumenyaga naguo ati ni twendete ciana cia ni twendete ciana cia Ngai ni uyu twakorwo twendete Ngai tugeka mathani make amu kwenda Ngai ni atiri ni tumenyagirira mathani make na mathani make matire thina ni gukorwo kiria giothe giciaritwo ni Ngai ni gitoragia uhoro wa guku thi naguo utoria uria utoretie uhoro wa guku thi ni atiriri ni gwitikia gwitu uria utoragia uhoro wa guku thi no tigo uria witikitie ati Jesu niwe muru wa Ngai oguo ri victory kana gutoria gutire wira munene ati kuringana na kiugo kia Ngai uria witikitie ati Jesu Kristo ni muru wa Ngai na gwitikia tigukorwo witikitie ati oguo ri andu makioi Jesu ati aciarirwo December 25 agikua mweri wa kana riu maundu macio mothe no maundu mandu no riri ni gwitikia theologically kana kiundu tu gia kwaria ni gwitikia practically wetikia ri no nginya ucenjie muturire nigetha wetikia ri Jesu cio muru wa Ngai ri gitumi giake niki Jesu cio muru wa Ngai ri okire gwika atia ni okire nigetha acokie ngwataniro ya mundu na Ngai na koguo ri ti gukorwo wi mukristiano mubatithie akaigirirwo moko na agekirwo maundu maria mothe mekagirwo acirika na agatuika full member aca uhoro wa kwamukira kana gukorwo witikitie Jesu ni muru wa Ngai ti gutuika mundu wa dini fulani ona iria itu to gutuika oguo aca ni gukorwo wina Jesu na ni gucenjia muturire waku ni gwitikia na ngoro yaku na kumbura koguo ona victory kana gutoria kuria tutoragia tutingitoria o tiga twitikirie ate Jesu ni muru wa Ngai ni undu ucio gwenda kuga atiriri uhoro uyu tuhunjagia mwega wa Ngai ni urabatara mundu ukuamukira undu o wothe kana kindu o giothe kiria wirigagirira kana kiria witikagia no nginyanagia kirute wira wakio koguo ri kiugo kia Ngai ri especially okoni uhoro wa salvation ira yukaga kuhitukira Jesu kana uhonokio uria ukaga kuhitukira gwitikia Jesu ati ni muru wa Ngai ugetikia na ngoro yaku no koimbura na kanua gaku ni undu ucio gwitikia tu na gwitikia na gwika giko waigua ati ni wahoya ukahoya Ngai na ndukanegene ati tondu uri ohana riu ngiambia kunegenera Ngai ni wambia kumudoubt Ngai ndendete mundu uramudoubt ugithoma thiini wa Hebrews 11 verse 6 maandiko mauga hatari gwitikia hatiri gukenia Ngai gwitikia ni gwika giko na maandiko makauga witikio tari ciiko ni mukuo faith without action is dead oguo no nginya mikire yaku ya maundu yonani ati we ni witikitie Ngai na gwitikia Ngai ri ni atia gwitikia Ngai ni gwitikia uhoro uria wandikikite maandiko-ini toria turambirie muthenya wa ira ati uge wa Ngai ni mwerekereru na ni wa ma that is Psalms 33 koguo no nginya witikie Ngai ati uria maandiko maugite oguo niguo na ningi ni kuri ona uhoro ngi waragio ni ndungata cia Ngai as prophets na maandiko ni maugaga atiriri ati itikia mwathani Ngai waku believe in the Lord your God and you shall prosper ati na witikie anabii ake na ni ukwihanda na ni ukugacira oguo maundu mothe matiukanaga na kugeria kana kubahatisha uhoro wa Ngai nduri kubahatisha ati ugerie wone kana ni gukugia na difference ni gukorwo we na faith na faith ni kuga atiriri gutiramakania kiria ki around you ni wirigirire ati oguo handu haugite oguo kiugo kiugite oguo ni uhoro wa ma ndanakona muhunjio mwe maida mage waturutaga uhoro wa Ngai na tutianyitaga oguo arauga
tutianyita uguo rauga tondu we haria athoma uguo niguo etikagia na gutiri undu ungi aigua ati mandiko maugaga ati ga mwathani ni atwehereirie mirimo yothe we ni atuaga na itua na ngoro yake ati we ndangenyitwo ni mirimo ungi uri ugukua Ngai uguo niguo egugutwikira. Ukithomera ini wa ibuku ria Isaia 55 negoni neguthoma mabuku 7 ro muthenya wa muthe. Isaia 55 na muraini wa 10 mandiko makoiga atiriri ni undu ta uria mbura yuraga ona yo tharunji ikoima iguru na iticokaga kuo tiga o gutuma itumaga thi igie mai na iciare nayo miti ithundure nake muhandi aheo mbeu ona uria wendaga kuria aheo irio ciake ri uguo noguo uhoro uria ukoima kanua gakwa ugaikara uhoro ucio ndukanjokerera oro uguo tuhu no ni kuhingia ukahingia undu uria nyendete wikwo na urute wira uria ndaurekeirie wagire wega. Ni undu ucio ri ati otoguo mbura yuraga igoka thi na ndingicoka itari irarehe faida kana maciaro maria marehagwo ni mbura ati igatuma miti thundure uguo mbura yoira ri miti ni thunduraga na ninge ni kuri kindu kingi kianikaga gitagwo atiriri na igatuma thi igie mai na iciare ni tumaga thigie mai na iciare irute maciaro kungiura mbura kundu kurari na tiri wonaga kwambia kumunyuka kumeramera koko ni tubego turia turari ku twa indo tutironeka tukambia kuma nyeki kambia kuma oguo wonaga mbura tiura na no nginya ehe difference gugako kwina ngirini njega ni tondu ni arehe faida hari mitiri hari mautire na indo iria ciethire oguo no taguo kiugo kia Ngai gutiri hindi kingiuma kanua ka Ngai kimucokerere tuhu no riri witikio no nginya twitikie Ngai no nginya twitikie kiugo kia Ngai oguo kwandikitwo mandiko-ini wathoma tiga kukararania itikie oguo haugite rucine ni ngohaga Ngai ngamwira Jesu augire atiriri ati tungigetikia tugeka maundu manene ona gukira maria we ekire ni Johana 14 ati mugigetikia ni mugeka maundu tamaya njikaga ona manene gukira githungu kiuga you'll do things that I've been doing and even greater. Oguo no tuhote gwika maundu manene gukira maria Jesu ekire na hau atire na question Jesu ni ariukirie andu akuo nginya Lazaro akenunga ona ithuĩ no tuhote kuriukia andu aria makuite oguo niguo witikio na tutigutira ate tukiagiu kana ni turi twariukia kana tutire twariukia no ni njui atiriri oguo niguo kuri na Ngai tu wa maheni na Ngai ni wama ngwenda witikie Ngai na ndukanathanganirie Ngai waigua kihunjo kiahunjio wetiga ngarari nyingi weru waruta icunje cia 10 ati ni ukurathimo hingorerwo ndije cia iguru ukomerwo cianangi na wetagwo murathime ndukahanda kindu matunda maitekethe matari meru oguo niguo kuri na gutire ngucanio ya maundu macio undu ria wothe ureka wike witikitie ati uguo niguo na nikukwira uhoro wa kuruta mihothi iri ya gutuga andu aria mure ndukarute tari kuringiririo na nie ndienaga riri ati kwaruta toria ringi wanaga MC ni makiri uguo maharambe-ini magatunia andu uguo nigetha ukaruta ona kiria utekubangite riu kwendaga uhoro wa mihothi uruti uria ucirite na ngoro yaku no ningi ukorwo kimenya ati kwina kirathimo gia gwika uguo maundu ma Ngai mendaga gwitikio na kwaga ngarari namo na waga ngarari na maundu ma Ngai ni uri onaga maciaro makiugo kia Ngai uguo niguo twitikitie reke tucokie ngatho ni wega Jehova Ngai ni undu kiugo giaku ni kiama na uge waku ni mwerekereru Ngai urogocwo na urokumio na wewe mwihokeku na uroteo muno Ngai ni tugwitikia uhoro waku ati we gutire undu ona umwe utangihota na gutire any situation utangigarurania na gutire murimo ona umwe utangihonia na gutire kindu ona kimwe Ngai utangituhe gutire handu utangitukinyia
gutiri undu utangitwikira gutiri undu utangigarurania we wagaruranirie mahindi momo magicoko ihindi handu hario na makigia mikiha na thakame na nyama he na mihumu ni tondu witagwo Ngai no uhote gwika uri ungihota gwika tutingihota gutariria na ciugo uri ungihota gwika tutingihota kutaukirwo ni meciria maitu ni tondu we witagwo Ngai kihoti wa mothe maandiko moigaga thiini wa Efeso 3:20 ati we no uhote gwika maundu manene gukira maria tungihoya ona maria twiciragia ni undu ucio Jehova Ngai twaumbura twauga no uhote ni tugukwihoka na tukwihokere maundu na tugutue mwihoko ati ni ugututwara na ni ugututuria hariwe ona ni tugakinya matu-ini gwaku tugaturania nawe tene na tene ni tondu we Ngai ni ugututeithia no tuhotanire twakwenyihiria na twagucokeria ngatho twahoya ugiteri waku na twahoya turirire mahuru thiini wa ritwa ria Kristo Jesu twahoya twacokia ngatho ona twetikia. Asante sana. God bless you. Tuonane muthenya wa rucio ni undu wa tha cia Ngai. Bye bye. Hivi tumurike marĩa mekireirwo rito thiini wa ngathĩti citũ rũcinĩ rwa mũthĩ na mũgeni ũrĩa twĩnake nĩ Mwaniki Kwenya. Ũyũ nĩ akoretwo akiuga we nĩ akorwo akĩrũgama gũkũ mwena wa Starehe na mũmemba wa kĩama kĩa Jubilee na nĩkĩo ndakorwo ngĩmwĩta nĩgetha tũkĩhutĩrĩrie maingĩ mũno makĩria megiĩ Jubilee amu nĩmo magĩkĩrĩirwo rito thiini wa ngathĩti ĩno ngathĩti ya Daily Nation ũndũ ũmwe na ngathĩti ya The Star na ngathĩti ya Standard rũcinĩ rwa mũthĩ ciothe ciraria ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee. Mũndũ witũ Mwaniki Kwenya, karibu thiini wa Njata TV. Thengiũ mũno. Na thengiũ mũno nĩ gũgĩũka na rĩngĩ tũkĩambĩrĩria tũingĩre ũhoro wĩgiĩ kĩama kĩa Jubilee. Hihi kũringana na mũthondekere wa kĩama gĩkĩ nĩrona ta gĩkũima Kenya kĩhoto kĩa gũkorwo mũndũ agĩcagũra harĩ ciama nyingĩ kĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩikĩria kura? Ngwĩciria Kenyans matigũkorwo makiuma nafasi tondu kĩama gĩkĩ kĩrarehe waragania na ũrũmwe thĩinĩ wa bũrũri. Mũcio no atiko-in election tondu election Jubilee nĩ yawinire ona last time under coalition. No kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ kwamba kũnyithania bũrũri ũyũ witũ tondu nĩ gwakinyire handũ gĩtuĩka kĩama gakorwo na ciama nyingĩ o every tribe gakorwo na kĩama kĩao. Wathiĩ Gĩkũyũ-inĩ wakawa atĩ kwĩna TNA, wathiĩ though TNA yakĩrĩ ya bũrũri mũgima no wathiaga ũkaigua URP gwatuĩka nĩ associated na Kalenjins na Nandi. Wathiĩ kĩama kĩngĩ gĩtagwo UDF ũkaigua nĩ gĩa na kũrĩa ũguo kũndũ gwĩtagwo Western. Rĩu rĩrĩa president na deputy president witũ marageria kũnina ciama icio nĩguo tũthondeke kĩama kĩmwe gĩtagwo Jubilee nĩ kũrehe bũrũri hamwe nĩguo andũ manyitane magĩrĩkia tamu yao kana president agĩrĩkia tamu yake ĩno ya mbere akorwo nĩ ahota kũnyithania bũrũri ũyũ wothe na ũguo nĩguo ekĩte. Na tũrakenera Ngai mũno tondũ rĩrĩa tuona face Kenya nĩ a family, we are one family. Ũhoro ũyũ wa tribal ũkaigua atĩ o every tribe nĩ yoka na kĩama kĩayo nĩ ũndũ very discouraging na nĩ gũtũmaga kũgĩe na clashes rĩrĩa gwatuĩka atĩ kĩama fulani nĩ kĩahota koguo andũ monaga nĩ tribe ng'ania yahota na hĩndĩ ĩyo gũkagĩa na crisis na andũ makanji kũrũa. No rĩu ũguo twĩkĩte kana ũguo tũrathiĩ na mbere na gũthondeka kĩama kĩa Jubilee nĩ tribe ciothe cioka hamwe cigathondeka kĩama kĩmwe na tũkwenda gũthiĩ na njĩra ĩyo nĩguo Kenya ĩtuĩke ya kũnyitanio. Harĩ kĩama gĩtagwo BAS kĩa mũndũ witũ Kĩraitũ Mũrungi kĩu nakĩo kĩonekaga nĩ kĩa na kũrĩa Meru kimĩte hau Meru nĩguo na ona atongoria arĩa makĩingĩrĩte na kĩama kĩu nĩ kuma mwena ũcio wa Meru. Kũrerĩkana gũkorwo na makĩria ma delegates 10,000 arĩa magũkorwo magĩtongoria kana arĩa magakorwo magĩũka mwena wa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi hingo ya kũrugũrio gwa kĩama gĩkĩ. No hihi ũhoro wĩgiĩ kũnina ciama ici 12 na rĩngĩ kĩama gĩkĩ gĩkorwo gĩgĩtongorio nĩ ateti nĩona ta gĩgũkorwo na ũtheri kweri? Gũkorwo na ũtheri biũ tondũ ti hĩndĩ structure ĩno yanjia gũthondekwo. Ũhoro wa kũrugũria kĩama nĩ structure ĩkoretwo ĩgĩthondekwo for a long time na andũ othe nĩ makoretwo me involved, every party ĩkoretwo involved fully nĩguo makorwo makĩmenya structure ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthondekwo na gũtirĩ mũndũ ũkũrĩra na kũu gũtuĩke atĩ tondũ at the end of the day ona ciama ici nini ona arĩa marakoragwo cio mahotwo marathiaga magakoma gĩtanda-inĩ. Koguo andũ acio magĩoka hamwe the heads the leaders ya parties icio moke hamwe mekũigua me mocokio tondũ nĩ karũĩ kanini gaitĩrĩra rũĩ-inĩ rũrĩa rũnene na rĩrĩa rũĩ rũnene kanini gaitĩrĩra rũĩ-inĩ rũrĩa rũnene rĩ gatwaraga maĩ iria-inĩ rĩ na bata no kaya kanini gathiaga gakoma rĩmwe na ũndũ ũcio nĩ ndĩramenya ona
gukena marakena tondu ni moka kiama-ini kinene kina hinya na kiama kiu ni gutaka gukinyiria ndoto ciao ona gituika mutongoria wa CORD ni riga gukorwo kiuga kiama guthondeka kiama kimwe ni gucokia hari ciama iria ciakoragwo hau kabere ta riria gwakire na kiama kia KANU gikire gika hihi tukirutiriria horo wigi kiama giki president ari mwena wa gicini ni arakorirwo kiuga mundu wothe ukahotwo hingo ya nominations ni akorwo agitherwo kanya thiini wa thirikari andu othe ni makuiganira thirikari-ini ngwiciria no wega kwira andu uguo na ni njui no kuhotekeke tondu bururi wina mawira maingi muno no ningi guti kwaga number 1 ni hakwa ingiuga guti kwaga number 1 na number 2 number 1 hingo ciothe ni kurwirwo rwagirwo na andu no nginya matindane mathie macindane uria ukuhotwo etikite gu support ucio ungi tondu gutire ndi gwakwa ati we tondu ni ndakuhota riu ningiaga gukena that negotiation ningienda mundu ahotwo aigane ni ahotwo nawe wahotana witige kurutana na andu aria angi tondu tariu ningihota giti gia Starehe kiria njui ningahota ningahota ku accommodate andu aria angi turafaitagira nao niguo andu acio tondu o mundu ena vision yake na agenda na project iria enda gwikira wananchi tumurehe hakuhi niguo maono macio ai namo kana agenda icio ai nacio ciote kurutithio wira to implement hamwe tondu ni ura njui gitiko gikia mundu binafsi giti ni giko gikia muingi na muingi ucio ni uko expect service na no korwo hihi no korwo we ugiciria ati ni ukwata go perform as a person we ika no ndogota go perform as a person we ika no no ginya o accommodate andu aingi aria muracindanagira nao tondu we ungiheo nafasi ni ngai hota gitita kiu wagirwo ni kumenya ati ni ngai wakuhe nafasi na accommodate andu aria angi koguo ni president auga ati andu acio ni maka accommodatewo kwina committees nyingi muno cigakorwo thiini tari ukonta Starehe kwina committees cigakorwo kuo cia gututa wira na wananchi koguo committee cio thino joe Maina wa Kamanda ndimuikie hau no joe mundu ungi witagwo Kamango ndimuikie hau andu acio othe ni ni joe ni ngama accommodate niguo vision ira mara nayo moke tunganiri na yakwa tuhote gu perform wira uria muingi mathina maria muingi menaguo ni manama hari mundu witwo Kipchumba Murkomen na akiaria thiini wa ngatheti ya Daily Nation ni arakorirwo akiuga giki ni kiama giguthi matuko maingi to ohoro igi githurano gia 2017 kana 2022 na hihi regi kuringana na ithurano andu aria makoragwo maki affect muno ni ahori biashara thiini wa bururi wa Kenya gwakinya ithurano ukona biashara ni ciacoka thi na andu ni mathamira icagi-ini no athi mabururi ta America undu ucio ndukoragwo kihanika turakobia horo ucio wa America ati gwigithurano kana gutari bururi no urathi na mbere eno ni move nene muno na ni achievement he bururi niturakora gisiasa nituramachua niturauma wana-ini wa kuga ati hindi yothe kuna githurano maundu mothe makarugama tondu uguo ninguo turaturikwetu tuhiana na nginya that fear ya githurano riu ni gukinya muthia tondu when I accommodate you we munade na ndi muikuyu kuma Mount Kenya dako accommodate mundu we Western you feel you own that party you feel that you own the leadership of that country koguo ndungenda guthukia kindu kia mundu uria ungi tondu mwe one you are in the same basket koguo ni ingiuga nitukurite nituguthi na mbere kwa nginya kibiashara tondu mwaka wa siasa andu ingi matira investaga mundu yakora akauga mwaka no wa siasa ndikwaje kwa kanyumba yakwa tondu ndikwaje takwaje gwakwa kwagia na haro no riu the direction ni tuthiite ria tuona president wito haria iguru tukona na Wekesa tukona Kiraito Murungi tukona William Ruto turona the face of the whole country tukona na Jibarana aciangi othe tukamona haria uguo tukona this is the face of the country koguo gutire mundu uritikigira kugura mwenzake maba matuonia unity matuonia wendo munene muno koguo andu aya mena guku thi musire vijana nitwamba twagia another mind ati ithuĩ twĩ brothers na twĩ sisters na no nginya tukorwo tukiaccommodate each other no tote guthi na mbere koguo bururi uyu ni ukurite gisiasa na ni urakora kidemokrasia na even in business wise we are still doing die kana ni ukona he bata CORD nao makorwo makinyitana nigetha riu kugie na ciama igiri nene otoria bururi wa America ringi ikoragwo na mabururi maria mangi ta Ngeretha na kuria kungi ona korwo mari ona mathina gwiciria andu aya thina wao ni hunger for power. Andu no maremwo ni gwika uguo tureka tondu
wa mbere ona matuiri party leader wao no eyo ne nyodo munene muno mara mezo ne kwamba gusolve koguo kodi no me fataranie muno meke uguo na no twende meke uguo niguo nao monanie face of the country no riu thina wa andu aya ri wambe matuiri party leader wao no othe mena ng'aragu ya gitongoria na uti mundu enda kuherera uria ungi koguo is a challenge to God na ne join undu ucio na magia muno matirakoma tondu o enyewe ni marigwo kana no mahote ku accommodate each other no ni no nyende kwira andu othe bururi mugima wambe support Jubilee tondu Jubilee ne atuonia wendo munene muno ne atunyithania as Kenyans koguo ni no njuria Kenyans othe thaici tio wakwariria tuthie Saturday kuria Kasarani tuonanie wendo wa kiama giki tondu kiama giki na wendo muingi muno na ni njui andu aria othe turarugama nao kana andu othe meko makirugama tungigeka nomination cia IEBC for free and fair when you call on every wako hiana tota ukoa ite ciothe cia parliament ciothe ukokia magiu nikio ikao ikari ni marama na twihoke ona kodi ni magukorwo makirumira njira ino tondu ngirora ciama iria gwataniro ya kodi okorwo ni UDF yonanagio ta mwena wa Western okorwo ni kiama ta Wiper mwena wa Ikamba-ini hanini wathi ODM ni mwena wa Nyanza ugikonekana ta ire na ukabira na ringi magikorwo makinyitana riu ni gikonekana ni kiama ya bururi ona structure yao ri wathie ohoro no wake amagona kiu gitagwo kodi ukora structure yao hari iguru mutongoria wao araiga andu ake a tribe yake hari iguru na nikiona kodi andu matiota guikarata tondu matikora andu ma accommodate nyene muno ukai tunyithane no mwakinya hari iguru mwakora structure ire thondeketwo hari iguru ri party leader no amwe no mwe andu aya secretary general no amwe no mwe koguo ugakora hena kaundo ga tribalism muno na kaundo kau niko ndirakenera president witu na deputy president au ni mauti ya ukablik mauti ya ku accommodate every tribe turona face ya bũrũri mũgima haya hena mũndũ ũngĩ wĩ karatathi gaka na thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation wĩtagwo Peter Munya governor wa Meru nake nĩrĩga gũkorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ndikana nĩ NARC Kenya NARC na ningĩ NARC aria thĩinĩ wa kĩama kĩu thutha wa kũrega gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa Jubilee na ĩramerio nĩ Jubilee riu ndaramenyekana gwĩciria areciria gũthiĩ na DP na nĩ mũndũ confused tondu he hĩndĩ kinya rũhuho rũkarema kũhũrĩka ũgakora rũhuho rũrĩa rũroka ona ye mwenyewe ndũngĩhota kũresist na Munya gwĩciria pride comes before a fall nĩ no gũingĩ mwa device ta mwanake mũnini hena kaundu karamugia na kaundu kau sometimes mundu nda kweheria ugatiga kuona ta we ta we wethurire wathurirwo ni andu na ikondo ucio nio maguthurire thikire kumathikiriria is always good for a leader to listen to the followers no ndeciria Munya ni ndaya kinyete ya kuinuka na niguo andu aingi mahiana tondu mena interest ciao tadu ona goko gwitu kuri ona thina ona goko na inofi kuri ona thina no ria mundu akona ri huru ria wikuo ndangihota kwaria no ni okugerio wathikiririo kaigwa nginya mundu ucio ndenda uthina kuria president arathi ko karuhuho gakamwe akona ri no afuatire ruhuho tondu ni ekuhurwo ni egukorwo overtaken by events na time aya thengi muno macio ni mundu ngonete mekirirwo ndito muno thiini wa ngathĩti citoro cinero muthi ona gituika kuri na horo igie code ni marauga Jubilee ndihingĩtie irekanĩro nyingĩ kana ciĩranĩro iria makorirwo makiranĩra mwaka wa 2012 2013 horo cio rakorirwo kiario ni mundu gwitwo mutongoria wa code Mheshimiwa Raila Odinga ari mwena wa Sabatia na Butere no nyende kuga handu kali niki gigutuma code ikorwo kia wathani 2017 that need an issue to a party Jubilee tondu one gutiri muutoi ungenda kurima mugunda kana kuhanda mbembe no nginya njira gucimba you have to prepare the ground first na uria president witu ekite kana haria bũrũri ũyũ kinyite foundations ni ireto gutiri ndi kuri gwakona delegates maroka thini wa bũrũri witu na andu akirathi igota ta hĩndĩ ya wathani wa president witu Muigai wa Kenyatta na ni arete foundations from even other nations cia bũrũri ũgũkorwo gĩthiĩ to higher heights niĩ ona ndigenda kwaria ũhoro wa atĩ what they have accomplished and what they have not accomplished niĩ no nyende kwaria na andũ mone
the progress bũrũri ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na foundations na project iria cirĩtwo ground iria cirĩtwo nĩguo project igũkorwo gĩko meka rĩakirwo na mũthenya ũmwe bwana Kimondo nĩguo na thabarĩ nene njĩgĩra ikinya rĩmwe nĩguo mũgĩkũyũ ugaga tondũ project cia president witũ ciarĩ project nene mũno mega project na nĩ twahotete ku achieve like 80% have been achieved ũhoro wa laptops ndũngĩtwara mwana laptop na ũtirĩ thitima koguo niĩ ndingĩenda twaria ũhoro wa maũndũ matarĩ na sense koguo rĩrĩa opposition leader araria ta opposition nĩguo ndio makorwo makĩ-oppose no ngĩririkana harĩ maũndũ twerĩirwo nĩ thirikari wa mbere nĩ laptop ciana itirĩ ciona laptop nginyagia ũmũthĩ no ĩkengũre Kimondo twerĩtwo thirikari ĩkĩingĩra mĩeri ĩrĩ ya mbere ciana igũkorwo na laptop ti icio icio rĩrĩ mũno yarĩ thitima wakerĩ tukĩrĩrwo economy rĩrĩ ĩkoraga na double digit rĩarĩ 5% ndaikeno rĩ 5.5 ngorie ũndũ ũmwe Kimondo gwaku nyũmba mũtumia ageje gũkũgia rĩ ona ũramwĩta nĩ ũkũmũgũrĩra gakari rĩ wamba wĩka atĩa gũtigana na ũhoro ũcio wamba gũtigana na ũhoro ũcio ũngĩkĩrwo nĩ ciana ciaku na ũkĩrwo nĩ mũtumia waku rĩ ona nĩ wamba kũinũka mũthenya ũmwe ũkoragia gwakinya hwainĩ ũkoria wainũka nĩkĩ ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ndikwenda gũtetera thirikari ĩno no nyende kũririkania Kenyans atĩ Raila Odinga na family yake na andũ arĩa mamumĩte thutha matirĩ mareka president witũ akĩruta wĩra na thayũ mĩaka ya mbere nĩ mũĩ thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo mwaka wa gatatũ nĩ monire thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo nginya demonstrations itarakiraga mũndũ ũcio na andũ ake nĩ magirie tũrute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire no ndikwenda gwĩtetera na maũndũ macio ngwenda gwĩtetera na kuga atĩrĩrĩ we have laid the foundations as Jubilee Party as a government that is in place foundation nĩ rĩtwo wega mũno ya mĩaka 5 maũndũ macio mothe makorwo me accomplished na no nginya tũrore maũndũ wega mũno tondũ niĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ hatirarĩ na bata wa kũrehe laptops those cikĩo in the process na nĩ mũĩ nginya tenda ĩyo ya kĩrĩa nĩ kwagĩrĩire tũrĩa nĩme mũno twaingĩririe hau mũno ũhoro wa project ĩyo koguo president witũ nĩ akorwo akĩrora mũno hatirĩ bata tũrehe laptop Kimondo tũrĩhage mĩaka 15 kana mĩaka twendie gũka true or false tondũ andũ arĩa maingĩrĩte hau makĩenda kwendia laptop icio make the prices very high na no nyende Kenyans makorwo makĩrora maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo makĩrorwo tondũ hatirĩ bata tũreherwo laptop icio tũkenio na laptop no twatigwo na thirĩ mũnene mũno na mbeca icio citĩthiĩ thirĩ-inĩ wa mawĩra marĩa ciagĩrĩirwo gũkĩruta ciathiĩ mawĩra-inĩ marĩa mangĩ nĩ twendaga training ya arimũ nĩ twendaga kĩndũ gĩtagwo thitima those are the first priorities kwamba gwĩka ũndũ wothe wĩna project no nginya wambe ũrĩ foundation na foundation nĩ ĩrĩtwo na nĩ njũĩ maũndũ macio mothe main place no muthenya wa ku implement utarĩ wakinya na wakinya Kenyans na ciana ciothe nĩ ikaona laptops tondũ ĩyo nĩ ũndũ already we in the process. Okay, tutigane hanini na ũhoro wĩgiĩ ũteti hena ũhoro wĩgiĩ bũrũri wa Somali naguo nĩ maigĩte nĩ magũkorwo magĩtiga kũgũra mĩraa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na Ngeretha nĩ ĩrĩga gũkorwo ĩtiga kũgũra mĩraa president wa Somali ũgwĩtwo Hassan Sheikh Mohamed nĩ ũrakorirwo akiuga Somali nĩ gũtigana na mĩraa tondũ wa mbere mĩraa nĩ ratũma mũndũ akorwo akĩhana ta kũgega na ta kũgũrũka ndio nĩ waku igũrũ rĩgiĩ arĩmi a mĩraa rĩu meciria ũndũ ũngĩ ngwĩciria tũtingĩtũra twaria ũhoro wa kĩndũ kĩmwe mĩraa nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe andũ a Meru mbeca mũno no niĩ ndikĩrĩ mũrĩi wa mĩraa koguo ndingĩenda kwaria ũhoro mũno wa mĩraa ndiũĩ wega wayo na ũru wao ndiũĩ koguo tondũ ndirĩ ndatũmĩra no nyende kuga atĩrĩrĩ twatũrĩte twendia Pyrathram Kinangop gwatũra Pyrathram na indo rĩa Pyrathram yathirire Kinangop rĩ no twendagia waru nginya ũmũthĩ koguo andũ a Meru no nginya nao makorwo makĩona kabere rĩrĩa waigua Ngeretha nĩ yarega Somali nĩ yarega nĩ mekwenda mecirie atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ tũngĩendia tũtige gũcapitalize na one thing na no nginya tũkorwo twĩ andũ mena diverse matigaye gũkorwo twĩna aini ĩmwe atĩ tũreciria aini ĩmwe atĩ ĩyo ĩngĩthira nĩ ũguo mũtũrĩre no akinya mũico nĩ gũigia advice andũ a Meru tondũ rĩu rũgo nĩ rũkĩnenehire mũno na andũ acio tũtingĩhota kuma ĩgũtinda atĩ hingo ciothe no kũ-negotiate nao no nyende andũ makorwo me prepared for anything aya nigetha tuingire mwena wa starehe nigetha tondũ ndĩrona mathaa maitũ nĩ mathiru harĩ mũndũ ũgwĩtwo Salim Mvurwa ũyũ nĩ gavana kũrĩa mwena wa Kwale na mũndũ ũgwĩtwo Hussein Dado wa Wiper kũrĩa mwena wa Tana River Isa Timami UDF mwena wa Lamu na harĩ na mũndũ ũgwĩtwo Simon Kachapin nake nĩ gavana wa kĩama gĩa KANU West Pokot na mũndũ ũgwĩtwo
Ukul Yatani wa ODM mwena wa Marsabit ni amwe andu aria marikitie gukorwo makiuga ni makuingira kiama-ini kia Jubilee na ndi igwa governor umite Jubilee tigane anga hihi governor wa Bomet na Munya hihi acio ri ne kumata onacho mauga ati ganimenti nko mara Jubilee kiama as a party ri no kurigwo ni mundu ikwa akigutha githuri ageciria ati anga ni gwake ni gukwagira no ruhoro ya rwiko Kenya kukorwo kiuma Jubilee ni suicide urakorwo gika tauni ne ndira wona andu muno ngeno atiriri we kwenya wetike utindo gituhenia ndungihota kura maina wa kamanda starehe no ni ne joy undu umwe muthamaki ne ngai uheanaga na riria ngai auga ni wa ida ryaku ni yakinya uti mundu ungihota kuria sisi koguo andu ari maona rugo kuria rathie ni monete the power ya Jubilee roka nayo na tio toya peke yake to respect ugiakinya 2017 mweri wa kanana andu aria meko makirobana the whole country dakora the whole country gakora ngali horo wa Jubilee tando ni monete performance ni monete tutiraji horo wa propaganda na andu na vitendawili andu maraji horo wa project na kiria wananchi maramia tando wananchi nio marauga ora foso no wananchi wika Jubilee tando ni marona performance ya president na deputy president ni marona performance ya this government kwa wananchi marakwira we konyo kodore Jubilee tutirathi nawe kwa nawe mwenyewe ri ndungenda gwicirio ndungi kwa andu acio moigo magithama twamayo kamthini wa kiama giki gia Jubilee na ngingi ni moke tukilaunch kiama tukoo twi hamwe niguo tuonanie face ya bururi tuonanie bururi wi hamwe na tuonanie ati ni twendanite tondu na kona ugithira ntuthie ona uguo turi thaici tutike andu magituhota uguo ni ndina ma noguo no twenda tutige bururi uyu ni wanyitana na ndothe ni magia na thayo na beno ni urona te kuongerereka hihi na beno ya governors aya tano mahamite ndenda ukwira atiriri Kenya ri tuigue governor wa Nairobi governor wa Jubilee governor wa Jubilee governor wa Kilifi othe makoo maria Jubilee wait and see okay time will tell us okay hari mundu akorwo agituma SMS akauga ni Wanjiru urigo kumwena wa Nairobi ukoria Mwaniki Kwenya ukauga tutaririe ni kiwina kio guko starehe tondu ni witanyite gukorwo kirugama kuo wa mbere ni nyende kwira andu starehe kundu gutuka biashara every day na andu starehe iganitio maita maingi muno ni tu section tuingi muno na andu tofauti andu maheana goods akimakahena services na andu acio the o mundu hwaini ni akorwo na expectation ciake kwa andu moka makuna trolley kwa andu moka makuna mugoteni agimoka na taxi andu acio the ndungihota kumatukania kindu ire kimwe no nginya tuthondeke starehe ikona sections o mundu hari ari aigwe ati hena mundu ra mu represent andu starehe matirenda maundu manene gwakirwo barabara fani cia kitone county government andu starehe matirenda gwikirwo horo wa thitima ikuo andu starehe marenda conducive atmosphere environment njega ya kuruta mabiashara mao matai mundu ramagia tuma protect kuma kwe insecurity tuma protect kuma congestion ya barabara ati mundu athie wira na mathaa matatu tuma protect kuma na turia nime na mikora insecurity tuma protect kuma na mathina mako igwa ati gutire thitima na mathina mangi maingi muno makoragwo thiini wa starehe na nginya giko na nginya insecurity yaku gati mundu athi gwatembea akaigwa ni agwa irima ria sewage na takataka environment iko etheru uko gwikundu clean mundu okambia ine yake agoka karuta wira mathaa meri akainuka tondu ni athokomire mbeca taru ngira thaici ngobona kimondori mundu kuma mucii guka town is a big problem andu aria mena kumukuru kaiafa na mukuru kwa jenga andu acio matihota gukinyirwo ni utongoria wi thiini wa Nairobi tondu Nairobi niyo thondekete utongoria munene muno no andu aria me thiini wa starehe matihota ku access we utongo ucio tondu ne makorire utongoria utahota kumatwara kana kumonia njira ririku ko ni de ngirora ya starehe ndenda wa mbere kwamba ku represent andu akwa thiini wa bunge agenda icio the national dota ushikinyia bunge na ngaria tondu thaicio gutiaragio number 2 ni ndira kumathondekera conducive atmosphere tugakoragwo na committees oko ni committee oko ni thoko tugakoragwo na committees mara handle maundu mao oko ni andu a motorbike mena mundu ra listen na mena committee ra matongoria oko ni andu
hawkers tado hawkers no mena thina munene muno twakwa tukilisten tano ni uria hawkers imo acio hawkers ro makihoro isiri mamwe njoguko mundu ucio kindu kira andu Kenyans mayo kana governor ko agiciria horo wao andu acio hwaini no ngia maitio mugate kwao na kwina share nyingi muno citwikite glubbed share andu moire magitwa ni ciao makigata ciana icio ciaciarirwo ni andu ciana icio citari na kindu gia kuria magicingata cigithi barabara nikio matura barabara-ini korwo andu acio no monio handu mangirutira wira no makoma makiona kindu gia kiao kia hwaini so trade starehe gukorwo na mundu ugikinyirika ni andu somebody that people can listen mundu ge listen andu na andu mamo listen makoma ki negotiate na mundu ucio mundu we available all the time uhote gufaitira andu starehe mahote kuhura biashara ciao gutari mundu ramagia mahote kuhura biashara ciao cina mena thayo na maheo conducive atmosphere ya kuhura biashara ciao hena policies ndire yoro acio muno bwana Kimondo tondu starehe ni na thiuthi nyingi muno ri no twori na county government ikamaheaga wania matanajia kuhura licenses ciao no tugũrie na banks iria cia finance imone ciroka thiini wa starehe makaheo wania matekuhura interest kana installment ciao mundu akaheo rũni araika mwaka ajikuria the second year and I know it is possible kafona mundu aheo ka interest ka iguru no ndungihoro ni umuthi ati wathi kwanjia biashara wa 300,000 the following month uretio 40 wali ha 40 watu gona 260 so turuni tutore tuhinyiriirio miaka nenda miaka rudi ndirakenine muno ria Jude mwana ile horo wa interest ni ragwithio na president twathigira gusaina no ndirauga atiriri hena tumwanya tungi bado tongo tukiroro tondu ria ni rathi kwanjika biashara yakwa wahe ngiri matano mathie ngajia biashara kana ngaboost biashara yakwa then the following month waji kunjitia installment ndajia kuriha na ndinakoda thukuma mweri ucio mwe tondũ ni victim no nyende kwira andu starehe they have lacked someone to represent them they have lacked somebody to fight for them they have lacked someone to show them the way na ni tondu ni hotete kuona njira as a person utai mundu wa ndaithia I will still show them the way and I will still represent them I will fight for them I will be there for them I will listen to their problems and I will be able to solve them na power yao area to ikathe nao tondu starehe no tongoririe na committees no listen to everybody niguo mundu wothe na agenda yake ikore githikiririo ndikwenda kuhenia andu ati anga mekire undu fulani but I want to listen to them I want to listen to their problems then together we can have a solution for their problems. Aya aikaria starehe ni mwakigwa mundu witwa Kwenya auga niwe mutha wa kundu gwitwo starehe ingi tukirikiriria nturonire mundu gwitwo Bishop Margaret mari na mucemanio na mundu gwitwo Eugene na Sonko na kiaroka na andu ake maratharurukania mucemanio undu tocio rawonire atia hihi wita muikari wa Nairobi ne uru muno na no nyende kwira atongoria nituike siasa healthy eke mundu othe athie endie kire na kio wanjiko agure niguo alisen aheo time ya kuthikiriria mundu amenye various principles ya mundu na amenye agenda ya mundu enayo tondu mundu akigurwo endiro no nginya kiuma njawere andu kiria wina kio kiro maigeire andu ni maheo freedom ya guthie ground meendie wanjiko aheo nafasi ya kugura mundu ria kwenda tondu niwe ukaamua thiini wa nominations nomination ni akaheo nafasi njega ya guthura na andu matia go panic mention ni drama kama muno tondu mention ya wa maru thiini wa starehe na ya bishop kunyitana kwao ni arehire wana ruona ruingi muno ukona nginya andu mahuraga ni maji gucaria kamweke mathi maikae thi nao na ndo cio ni ndo gwiciani tugwa tugina stad oga mundu ti mwega thina mbere na kugati mwega no ndugiuga ati ona karuhu aganika matire muno kana niko ukaji kuga anga ndiugite uguo agaki mundu ni agena murugamo wake ni gutiu mundu ndauga ati niwe ndira support no ni go support mundu wetigite ngai gitiine kia governor tutikwenda governor muici tutikwenda governor uga kwanji kunyanyasa andu tutikwenda governor uguthikira thike iguru akonda ngirise nginya andu metagwo hawkers ni gwata ni kuhakwa I will fight for hawkers ni ngumafaitira nginya nyone magia na handu ha kurutira wira kana ni buildings gakwo ni county government kana ni thirikari nene kaheana nafasi onoko ni Uhuru Park ni no nyende mamenye ona ithuĩ twĩ thiini wa utongoria no ngai watuigurire tha
tukiona nafasi ya gũkorwo twĩna kĩndũ kĩrĩa mũndũ ena kĩo koguo andũ acio matarĩ na mweke wako matarĩ na mweke wa twĩnaguo onao nĩ mathondekerwo nafasi makona nafasi ya gũthũkũmĩra ciana ciao tondũ ũkora ũrĩa mũingĩ mũno ũrona thĩinĩ wa starehe na wĩici ũrĩa mũnene mũno nĩ mũndũ ũthire watinda akĩũrũra akĩendia kanyamũ gake ageri gũcaria wĩra kĩra handũ aga ona rĩu kwenja akĩhatũka amenya ũyũ no ngũthire ngeta ndĩmũtunya ngiri ithano irĩ nacio mũhuko gwakwa gũkarĩo gũtirĩ mũndũ ũcio agwe mũici nĩ ithuĩ atongoria tũkocaga andũ matuĩke ici gũtirĩ mũndũ situation iria tũthondekagĩra andũ na nĩ tũthondeka situation either good environment kana bad environment na niĩ nyende kwĩra andũ Kenyans a time has come. Let's look at the values that people have. Eke tũrore ngoro ya mũndũ ũrĩa hiana tuone kana nĩ mũndũ tũgathura tukamũcaria tumwage tukamona after 4 or 5 years ayoka gũtũhoya kura rĩngĩ turenda mũndũ gũkorwo on the ground athikĩrĩrie andũ gũkũ na maradi ndĩ maingĩ mũno nyũmba ciao itarĩ na andũ a gũkombora tondũ andũ nĩ maumire magĩthiĩ kũgũra indo moro-inĩ people are suffering andũ mararĩha marũni magakanyema nyũmba taũni no ũtirĩ mũndũ ũroka gũkombora tondũ mũndũ aratara akona atĩrĩrĩ handũ hathiĩ gũgũra kĩndũ kĩu taũni centre reke ngũre moro-inĩ na gũkũ Thika Road ndikũrĩa gũte mathaa makwa matatũ ngĩkinya taũni na ndakinya taũni rĩ ndehe 300 koguo kaba ngũre kĩndũ kĩrĩa ngiri TRM kana Thika no ndigathi town center koguo nĩ tũrenda mũndũ ũrahota gwĩciria business wise tondũ kũndũ gũtũkaga biacara eciria ũhoro wa mũndũ landlord eciria ũhoro wa mũkombori eciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũrũgamĩtie ngari yake hau nja andũ acio othe gũkorwo na forum andũ makorwo makĩaranĩria na andũ makorwo makĩmenya gũkũ nĩ gwitũ nĩguo tũkaga biacara ona ũhoro wa gũthambia tondũ niĩ nĩnjũ no ndĩrutĩre twĩkĩre apron na andũ acio tume barabara tũthambie nginya andũ agron we are planning to thina on the ground tuthambie tukorwo na leadership in a servanthood not leadership in a masterhood tondũ watuĩka master rĩ kĩmondo rĩ ndũgathikĩrĩria andũ watuĩka master rĩ ndũkarutithania wĩra na andũ ũni no nyende gũthaitha andũ a starehe na andũ a Kenya ng'ima macaria andũ metigĩte Ngai tondũ niĩ njũĩ when you are serving people you are serving God na niĩ rĩuo nĩ njũo njũĩ na nĩ ngũrũgama ũguo na nĩ njũĩ matikehithania na Ngai nao matikehithania na Ngai tondũ ningĩ andũ angĩ nao andũ aingĩ rĩ nĩ maroka na that problem mũndũ akauga atĩ ngakĩ ndĩ mũhonoku kĩ no values ciake citatwarana ũrĩa arauga koguo no nginya tũrore values na tũrore study ya mũndũ thengio mũno mũndũ wĩtwo Mwaniki Kwenya thengio mũno mwĩroreri witũ nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ngomba gũikĩria o hanini yani wa Lawrence nĩ ũkorwo gĩcokereria na mũgeni ũngĩ mahutĩrĩrie maũndũ makoniĩ bũrũri ũyũ wa Kenya o ũndũ ũmwe na akorwo agĩkũrehera matemo ma mohoro cia andũ wega thaa 3 cia rũcinĩ tumana Mwaniki Kwenya tũkĩhutia marĩa mekĩrĩirwo ritũ thĩinĩ wa ngathĩti citũ arahoya gĩtĩ gũkũ mwena wa Nairobi thĩinĩ wa constituency ngumo mũno ĩtagwo Starehe na nĩyo nginya ona gũkũ taũni tũgĩkoragwo mũno makĩria akĩrongoreria gũkorwo akĩrehe mogarũrũku thĩinĩ wa ũtongoria na ndacoka na mũhunjia na nĩ wega tũgĩkorwo ona tũgĩkĩbalance maũndũ tondũ rũcinĩ nĩ rwendaga mũndũ agagĩkorwo akĩrora nginya na mũtũrĩre wake wa ũngai na tondũ bũrũri witũ nĩ ũkoretwo ũkĩgĩa na maũndũ ma mwanya nĩkĩo ndĩronire no nginya njethe mũhunjia na to mũhunjia ũguo nĩ mũndũ umagarĩte hota gũtũhe tofauti ya bũrũri wa Kenya na mabũrũri mangĩ ma nanja nĩ njũĩ tũrerorerwo ona kũgerera www.jaratv.co.ke ngamenya mũndũ ũgwĩtwo Zack Nderitu kuma kũrĩa bũrũri wa Dubai akĩrĩ mũtambo-inĩ agĩthiĩ na mbere na kwĩrorera kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ na ithuĩ gũkũ mũciĩ tũratwarithia bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire na tũkamenyithania maũndũ marĩa maragĩkĩka karibu sana ndungata ya Ngai niguo thabarĩ nĩ njega mũno na nĩ ndĩracokeirie Ngai ngatho nĩ kũnjokia asante geithia mwĩroreri nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Njata TV rũcinĩ rwega mwathani agocwo amen na nino ngiugire ameni nĩũndũ wa gũikorwo wakĩmũgeithia na njĩra ĩrĩa nguhĩ mũno makĩria na nĩngwenda tũingĩre direct kĩrĩa gĩtũmire ngwĩte niĩ nĩngoretwo ngĩyũria tondũ ateti twameta haha matũheaga maũndũ matiganĩte tũngĩta andũ arĩa metagwo business consultant na nĩngakorwo no mwe rũciũ magũtwĩra maũndũ maingĩ makoniĩ kĩrĩa kĩratũma bũrũri witũ ũkorwo ũgĩũkwo nĩ andũ meigweta ona no tũronire athamaki 30 monganĩte na magakorwo me gũkũ bũrũri-inĩ hihi ndeto ĩno na njĩra ya kĩroho mũndũ ũgwĩtwo Apostle Peter Wainaina ĩrauga atĩa ũyũ nĩ ũhoro mũnene mũno bũrũri-inĩ wa kĩroho na nĩ ngeretie kwĩra andũ mahinda maingĩ rĩrĩa ndĩrahunjia atĩ maũndũ mothe nĩgetha mekĩke thĩinĩ wa
physical kana thiini wa muturire-ini mamba gwikika bururi-ini wa kiroho no to uria mwana atana ciaro mundu amba gwiciria ni ndigia mwana no gakia na imagination ona mwe mathia makanjia kwihariria kindu giothe gitana ciaro bururi-ini uyu turi kana gitanoka kiamba kugia bururi-ini wa kiroho maya ni maciaro ma maundu mekikite bururi-ini wa kiroho nimo maroka bururi-ini uyu kahinda kangĩ gũkũ nĩguo kahunjia ingĩ mũno marumanĩrĩire mũno no andũ no mage kũrinka no niĩ nĩndĩraririkana kiugo kĩa Ngai nĩgĩoka bũrũri ũyũ na kwerwo Kenya nĩ ĩgatuĩka nĩyo springboard ya revival nĩ ũndũ bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ na kĩndũ na favor ya Ngai nene koguo ndĩrauga atĩrĩrĩ ũhoro ũyũ nĩ mwakĩroho makĩria gũkĩra ũrĩa tũrona na maitho wambĩte gwĩkĩka bũrũri-inĩ wa kĩroho nĩ thomaga kĩrĩkanĩro na kĩrĩkanĩro nĩ kiugaga wega atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi 33:12 reke ngũti na gĩthũngũ nĩ ũkũndaũrĩra blessed is the nation that the Lord is their God. Kũrathimwo nĩ bũrũri ũrĩa Ngai arĩwe Ngai wao. O nĩ ũguo. Jehova arĩwe Ngai wao. Jehova arĩwe Ngai wao. Na rĩu bũrũri ũyũ witũ wa Kenya korwo waririkana mũthamaki ũrĩa Ngai atũhete Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta na ũririkane Ruto ĩrĩa mathurirwo twathi Kasarani andũ acio mekire gĩko itarĩ ndona rĩngĩ maturia maru makĩhoerwo nĩ ndungata cia Ngai rĩu nĩ kuonania macarendire bũrũri ũyũ kwĩ Ngai rĩu bũrũri ũyũ no mwaka ũkĩrathimwo tondũ kũrathimwo nĩ bũrũri ũrĩa Jehova nĩwe Ngai wao na bũrũri warathimwo rĩ na wagĩa na athamaki ogĩ athamaki arĩa angĩ nĩ mokaga kuhoya kirira na gukiona na kurehe micemanio teyo na gugagituika tari kuo icemanirio ya buruthe yothe nigwenda tuhutiririe kaundu keho tondu twerekeire githurano mundu gwitwa Apostle Peter Wainaina na thirikari ina mutaratara bayo undu mwe na hongeire gitabanagia ithurano departments ciothe iria ihutanitie na maundu makoni ithurano ni irehariria na andu aria mararugama ite ni marehariria ciama ni irehariria kanitha urehariria atia kwerekera githurano na muno makiria tukimenyaga itemi ria kanitha ni kunyitithania andu na gukorwo kanitha ukihunjia thayo niguo kindu kia mbere ni gukorwo kigwa micemanio mingi ya mahoya ma bururi tondu toguo ndakwira twanjagia na kiroho ne hunjia ni makoretwo magicokanirira andu ingi ni meciragia ati no mwaka ahunjia moke hamwe othe bururi wothe no ni kuri uria Ngai akoragwo abangite maundu kwi ona mandiko ni maugaga amwe metirwo mari atumu aria angi mari ahunjia mari angi mari anabii koguo oguo mandiko maugaga uguo ni gukoragwo na mathehebu matiganite na ni ndirona ta Pentecostal ni kuri na mivango ya mahoya ma bururi na ni kumenya ona dini iria ingi ciothe gukindu kia mbere ni mahoya undu wa keri of course no tugukikorwo taru uguo ni bahunjia ni makoretwo me involved ni mara involve ona horo wa nomination teno ya the new IEBC niwe ukorwo me involved maundu-ini maya horo cio ndina tukiona ahunjia nao makihana ta magwikorwo magigikaribisha ateti thiini wa makanitha na njira nene muno makiria tukonaga ona kundu kuria ateti marekira siasa nene ni makanitha-ini hihi uhoro uyu we is it in line na kiugo kia Ngai kana ahunjia no makorwo hihi nao kurio mundu wina ukoroku wake wa muthemba kona andu aya moka mari 10 marute mundu 2020 na ni handu gwakaga ni hakika niguo ri uhoro ucio ni horo munene muno na kwi makanitha marugamite makoiga o matikwenda horo wa ateti kanitha-ini kwao no ni kwenda kuga atiriri ni kuringana ni uria njuiri maundu mothe maringanaga na kindu muthungu etaga motive kana motive gitumi kio horo ucio tondu andu aya no aitu koguo tutingikimaikia nja no acirika no marenda kuigua kiugo koguo tutingimagiria kiria tuhitagia twita kanitha ni moka ningi tukama glorify tukamonia tari aru anene ona kihunjio no gitinio tondu muteti mung'ani ni okire ona muhunjia no acenjie kihunjio kiria kwenda kuhunjia tondu muteti ng'ania ni okire hau no ho ni nyonaga he thina no tutingimagiria guka kanitha kanitha ni nyumba ya Ngai ni hingure kwi mundu wothe he mundu rajuria atiriri rucini rwega kuria hunjia marugamaga ite cia kiuteti no matihotanaga maguaga pu niki matekaga na ni ahoi Ngai ucetagwo Nixon Borodo gire kuma Kindaruma
Nixon ni kiuria kiega woria no ni gwenda kuga atiriri kuma o hindi ya Daudi uthamaki na priesthood no tungata ni ciana twarana no ni wega muno mundu gukorwo igwite kwi Ngai tondu nie ndigukorwo we aria mauga ndirarugama nie na ndire no horo tocio no ndigikorwo aria mauga ati muhunjia ndangirugama tondu njigo nyonete mandiko makiuga atiriri mundu muthingu angiathana ri bururi no gukena no ndukae kurugama utaiguite kuma kwi Ngai ndukae kuringiririo ni andu tondu wona ni watuika popular wina arumiriri aingi ukamona mekura watia guthie kura ni ugaconoka tondu ukagwa mu tondu Ngai akwihokeire andu acio umarithie kiugo kia Ngai no ti horo woteti no Ngai agikwagwitite oteti na mana wigue piu uguthie na wingire no God wititwo ri Ngai no turimenya tondu ni ukagwa na ni ugaconoka na no hakiri kiuri kingi kireyumiria hihi andu magikienda gukimenya niki gitumaga otogwo waugo horo wa muhunjia agikorwo ndaiguite kuma kuri Ngai akorwo ndaiguite kuma kuri Ngai ndagatinde akirugama hihi ni kuri andu nao ona tigari ahunjia ashirika magiukagirira muhunjia muno ona akigwa kwi Ngai akigwa kuma kwi Ngai makamukirira na makamurumia bara muno hihi ndwagirirwo ni kurugama ndwagirirwo ni guthii uteti-ini wa tutigana hau naho hagirirwo ni kurorwa ni misconception yagire kuri andu tondu uthamaki ukoragwo wi muhingure kuri andu othe no he undu umwe njui wi muhunjia kirigite kiria wikarire ni kinene muno gukira ite ciothe cia uteti tondu wihokeirwo ni Ngai ngoro cia andu na nduri na time limit ati thutha wa miaka 5 tugukorwo ukihunjia no ru ite andu matengenagia nacio ni iri kinya time limit na ni ukugiria no riri nie ni njui Ngai no atue kuhuthira muhunjia na munengere giti na murugamie kwaneke kona America ni nyonete andu maigana ona ngaigwa ucio ni senator na ari muhunjia no gakora ni arutite wira mwega muno kiria nie gucoka no haha wa mbere motive wa keri mundu ucio ni igwite kuma kwi Ngai no na wahucirika uguo auga ni wega mamenye na reke ngwire undu umwe ungigwa kuma kwi Ngai ni ekureka na andu aria magukuhiriirie mamenye ati niwe ogwitite ati ni agwitite na no ndirakiona bare yo githerema muno tari he muini marata wako gwitwo Lois Kim ararugama giti kia women rep ko mwena wa Kiambu County na onake ni murumie muno ni mumemerekio gwitwo Njogu wa Njoroge ndronaga mwena wa social media arumitwo muno akiragwo agirwo ni guikara radio-ini ndagirwo ni gukorwo agithie thiini woteti hihi ngwiciria society itu nayo he handu ngwiciria he handu itarakinyira kuona kioneki kia mundu tondu ndungigitura urio haguri kiria gwekire bururi uyu witu ri ni kwagite kindu gitagwo ni muthungu civic education tondu ni mekwenda marutwo ati tondu twageire na meciria ang'ania nio mangirugama iti fulani no gutire murutani na kihoto kuringana na katiba ya kurugama ona memerekia mena kihoto aini mena kihoto ona hunjia mundu angigwa kwi Ngai Ngai amwire athia karugame ena kihoto gia gwika uguo nikuguo ni ndiri na thina nao na no nyone matika ona taini acio na ndigukienda gukiaria muno tondu ndikiri wa Kiambu enda igwa Lois Kim ni agwetwo Thengi muno mundu gwitwo Apostle Peter Wainaina ni undu wa guthii na mbere na gututari he mundu ranjira halo ni ndamugeithia o hamwe na mugeni witu wa umuthi ni matugaga Njata TV ni utheri wa ruriri ni Grace Willis kuma mwena wa Mombasa mundu gwitwo Apostle renda turikiririe ikereka riri tondu ni gwenda kurehe muheshimiwa wa kuria Bahati oke atwire horo wa ciama tondu riu weekend ino guko no hiki munene muno wa ciama na nikihoto mwiroreri witu akorwo akimenya maundu macio ria maratavanio kwina ngunyangano nyingi bara nyingi andu makiuga ringi tutinetwo nderigitina ni njui ni manyoteire kumenya uria horo ucio rathi tondu he mundu hihi urarugama na ni agite njira ona ndaramenya uria kasarani kurathio na hihi ni aspirant kogo nigukienda kurehe mheshimiwa uguo ningwenda ugie horo tondu giki kiuma kiambiriria gia gukunyita ugeni kuma wa kiuma bururi wa America na ndunagitwira America urasherire kuna kana kurasherire ni meroragira Njata ni meroragira Njata tondu taru ni ndamaheri nkira ni njui ni marona na Ngai na ndeithirie na ndiragithie na ndirakora andu aitu kuu na ni andu mendete bururi witu ona mari wa America na mahoyagira bururi witu kuni junior asemanirie na andu ta mundu gwitwo Nungari wa Muchai CEO na mundu gwitwo Njoroge
Captain Njoroge wa Njeri he mundu gwitwo Njoki wa Ndegwa he mundu gwitwo Esther Mena Ndirango aha acio othe ni eroreri aitu ni mandumagira SMS haha na ni ngatho ni undu wa guthii na mbere na gutunyitirira tondu mungiaga gutunyitirira ni kuga njata ndingikira mihaka wega ni wega muno kiri ngenda kurikiriria nakio no kwira andu metikire gucokerera mwathani na kuhoera bururi uyu tondu o uguo rona kwina wega no uguo rona andu makeneire niguo ni uririkanaga hindi ya Solomon kinya Queen of Sheba ni athire kumwetha tuhoere muthamaki uyu tuhetwo ni Ngai ugwitwo Uhuru Kenyatta tondu uyu ti uri andu maugire ati tukwenda muthamaki ni Ngai uratuheire na nigetha bururi witu uikare na thayo no hote guthie na mbere we tukigeithania Blessed Hope nigetha aria maragikwirorera a Blessed Hope makimenye ti theru muhunjia witu mamitambo-ini ndikwenda mbara ni wega toguo mwero ni anjitago Apostle Peter Wainaina kuma kanitha wa Blessed Hope na ni wega muno ni aria mokire kiumia ndari na githomo kinene ndacoka na andu magiuka muno ni ndakenire ni wendo wanyu na ni ndakigeithia andu a Wangigi andu a Waithaka andu othiru kanitha witu wa Utawala Ngai amwike wega na murathime na muhunjia murata wako wa kuria garati no gwitwo Bishop Njoroge by spiritual father Bishop Evans Njoroge andu akarati na muri arathime gukona muthuri ucio itura riu amen asante sana thank muno ni ndu wa guka ni ngatho nawe mwirore ni ndu wa guthii na mbere na gutwarana hamwe na ithuĩ ni njui ndunaga o kwigwatira ugi wa muthemba muna thiini wa ikereka riu twakorwo na Apostle Peter Wainaina kuma Blessed Hope Ministries kuria mwena wa Wangigi na ni umwe wa aria ahunjia aria maceraga mabũrũri ma nanja muno guthii gutwara ngumo njega ya Ngai na muno makiria agithiaga agikuite bendera ya bũrũri witu wa Kenya na nikio twambiriirie na kumuria hihi niki kiratuma bũrũri witu ukorwo ugicerwo na njira ihana uguo nigetha tukorwo tukiringithania maundu ma kiroho na ma kimwiri ndina mbere na kwirorera Njata TV utheri wa ruriri nigucokereria na Mheshimiwa Kimani wa Ngunjiri kuma kuria Bahati constituency mwena wa Naikuru County kara mutambo-ini na kumenyithia ni ngukorwo ngicokereria haha na Mheshimiwa wa kuria Bahati mwena wa Naikuru County na tukire na muruna wako gwitwo Martin Kimondo no mbere nene nyambe ndambure mundu uretwo Zack Deritu aruta wira na kambuni itagwo African Salia kuria mwena wa Dubai aranjira ati ni wa kuria Gacura ajira ni wa kuria Gacura na ajira ngugeithie muno na to ngugeithie tugwire he wira mwega urutite kwao hindi ria erega kuinuka ni aronire gucenjetie muno ajira icio ni ciaku wa mukire karibu sana thank you muno makiria na ndo acho gutwita Gacura gwitwa gwate twita gash atengash yani ukigande ni tani racenjirie bigo mugande ni tani racenjirie ndio gash na to gucenjia very soon tado reu ule town no yetana gwitu oto gwe Dubai ri there's a lot of change I'm telling you mundu ena maitho no tari mundu ena matu na mundu akuta gutumutamenya ni gucenjetie because now no extension ni tuli ya town ina handu wangi extend mundu muhuthu ungiona na plot na ngota gwaka the value of our plot has come very high pamara itu ando kacho na tuweka rami by the way kimondo kuma mairu imwe aria mukawa-ini kunguste direkero dua carriage binya mairu 10 wa para igiri direkero matawa yothe on that street eno ya kiti ntwa mekira rami ya kuma kwa Murunyu guthie kinya kiria area kuma kiti guthie Murunyu kuma gethio le kando ndori guthie kinya mairu 12 direkero rami kuma Kabatini kuma le thatu guthie Kabatini direkero mairu 7 then that place have changed in fact the value now is very high mundu rona uria arorete ri ni ekuona ati actually we are doing something in a tidwe ni thirikari nene no utongoria uria ngo twina go ground tariu gwako ngethi mara mwinderi tagu ngethi mara mwinderi gwako paracia mara muri irekero bamba it's so good kuthie tweka uguo kogo na ona ithu tukiri mbere ya ikoni turakirorerwo Dubai Mheshimiwa of course ndio hori ni mundu ungi ningi arike a South Africa eto bakunga and he told me the same thing ni tukoena Njata niko tukona muno na K24 na we Njata ni kurite muno riu niko na kinya ni roka life you know people are sensing ningira ndo mano akuria ndo mange maherere uhoro wa ma no ria kuri the current ndo inyue ni mo capture ga kundu haraka muno if you see anything going wrong cannot do ukondo gutoro ku public
mutire bureaucracy ne atengegere ku etwaro bugere ku ijoke ku muje muneno wanyu ni mwega muno. Yes, given you freedom to read the media the way you think you can do it, and that's a very good leadership of him. Ona to kama miza muno mwage da maka radio na ikuru na ukone gikinyago na no tigabara ale itwe tigabara otigabara to metwariririo hiki uyu guo yambe ndio ndo na ikuru aba constituency muno makeria ni kwega for the first time constituency na also county kaige turathia twakinya o iyo kuthugukari ukaya kariwa kana gachura na kuria kada mutukanio na kundu kuigana ngiri nako this time tujokeria ngai ngatho bure ne rauga nginya unirauga we have enough food na tunejo cia kuigana ni tukwota weka maundu maria mangi tiga andu makihuna ciaca ni gwikoragwo ci nyingi no ni tukwota kuruta wira no wega makige atai na doubt no wega mahune nigetha uhoro uyu wa hiki ugitutariria ri makoro makimenya kana hiko na ora theca ri andu haha niho hatuma ngwite na no ni ngui muno ni menyaga tori tuikarite na riu guku mindega kumenya ria sukari waku iguru ria withi uri ndona ata na sukari withi haha tirangeni tondu nginya ni ndirona maritwa mandu yes na nginya na kiama tikirugurie yes ni atia kurathi mheshimiwa ni tuge atiriri kiama giki ni tukirehete wega na ni ateti kari kiama giateti giki kari giateti tondu line up ile haha irutitwo ni gatheti ya The Star ni ateti atheri ni twambe tuge atiriri ni wega na tukwariria horo uyu no ninge twambe tukonto na kindu gitagwo doubt tondu gatheti ino ri limetikitie muno maundu mayo rimwe ni ikoragwo ina propaganda ingi mundire yo karimu na itia gutwika ati ni gatheti ino horo mwega ni ikoragwo ikiside on one side ni ikoragwo ikihura thirikari ndatwa na ino no muthari ugirari semaro lipo ni tuge atiriri ona andu ena ndogo ena mwaki na riu ri ni wega ona andu a gatheti ino no njega muno makiria nigetha kuria rutite horo uyu ri twambaririe na gukorana naguo nigetha tugikinya tariki 10 ri tugakorwo twina horo kamili because president na twashuite gutire mutetu ario kwena gite which is true niona ni gwakwa I don't want to have a seat gite kia siasa I want just to be a delegate goro ndio delegate peke yake na ndako delegate ri joke jukari wogo ni gite yako kada hura ni gite yako and also it applies kodo guothe ni go to achudo ni president na deputy ko gwa konya muno ne amari there's a problem na thina wa kama ni wambiriria tandu kiama mungena mwambiriria aberia ina ikinya riega no tugithi already twagithika sani wekate already kwina andu mekiritwo second ni ateti na ateti amekiritwo ri ningiri thura no iri emwe andu amwe mambiririe siasa kuma ingo ya kanu na thirikari ino ri wa mekuo Uhuru na Ruto mambiririe nao kuma ingo ya kanu na ku still same face no yo ekuo kuhano hebu kali oro wa shabani kutiga tumia yangu magikoro meite-ini macenjie kiama gitu kana face njeru turari horo wa youth no yona ha youth hatire youth there's no youth aya second one and why omwe amwe matuite shethi I'm saying to say that ha tunadu you know this is not the face you like ona nini de kiama ni na gukode kila delegate but no nyende kiama gigukorwo ki no thio mwega kiama kiratwarana na miario itu turarie that turenda andu ageni turenda andu yangi kionekane kineki no akorwo riu ninge turathie tubrande go tuigiriro andu aya nio atongoria ri ni kuonania delegate ri yatuika ndio atu ni kuonania atiriri mwananchi wa Jikona na consult on hanini my thinking was na koda alega ne dau no digiriti muno ndalega na no horo apate hoping ndauga mundu ndakaumekea mage yake nuri uri with this sign ni kuonania ura turekire last time turekire no rimo na kudictato tanu ri uri why should we now ne to tukire gutie pate hoping riu ninge ne mareke so even me what I should tell people do pate hoping early I can't want to threat no ko no ri tanu ri uri I can't no akaruga magwa ni ri tau ni for example ikituika ri ni ni cia mani wa bahatiri riu ni ri ona ndoro cia mani wa bahati utuike ni we cia mani we na gite kuria national ko we na influence nene muno ina influence na riu ri ona to ateke ko na ABC ri ligi ni amba keredia he kiama
Agĩkorwo kĩama nĩ gĩkwambĩrĩria rigi ng'o tũgĩthiĩ kwa ABC you are rigged. Ndũngĩtuĩka atĩ we no kono ena gĩtĩ kĩa gavana no tuĩke atĩ ũrĩa mwena opponent nake nĩ ũkorwo na confidence na kĩama kĩrĩkũ. Mheshimiwa nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ hihi tokorwo mũraugire na mũrahĩtũkia ũhoro wa party hopping na mũraũrega biũ gakorwo ge karũrigi ga kũnyonga andũ arĩa erũ maraingĩra thĩinĩ wa siasa kana hihi atongoria arĩa me in the making tondũ nĩ kũrĩ ambunge haha matarĩ assured na itĩ ciao mũndũ arona biũ niĩ nĩ ngũinũka. Yes nĩ kuonania atĩrĩrĩ I agree with you rĩu ningĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩnene kĩama gĩkĩ ti kĩa raia kĩnene tondũ gũkorwo kĩtie nene rĩ tũngĩathi Kasarani reka andũ mauge ũrĩa mareka atĩa marenda ningĩ ũrĩa Uhuru arathondekete mena tũthiĩ ũguo nĩ tũtige ithuĩ twĩ na itĩ rĩ gũkorwo tukara niki kiama na andũ arĩa interested rĩ na kiama rĩ matiga kũmarũgamĩte for example TNA na Ikuru rĩ county rĩ andũ arĩa matongoragia kiama rĩ gũtirĩ mũndũ warũgamaga it was very good on ũmũthĩ they are not tainted because tomire ithuĩ na itũkiuma kiama na kiama kĩngĩ tũgĩũka tũgĩtonya thĩinĩ niĩ na ndĩacugũrĩkire na TNA mathondekete twabici twakoragwo kwa constituency twabici ndoka rĩ niĩ ndĩaigua bila nao ndiatonyire wabici ona ĩmwe ndathire ciatha ciakwa ngĩetera tũthiĩ kĩ nomination twathi nomination rĩ ngĩthiĩ gĩcagũ rĩu gĩkĩ nao menye confusion ya ĩho rĩ ndaigua MC wakwa kwa bahati uma handũ radio-inĩ ũmũthĩ mena mũndũ ũrarũgama gwakwa makĩnjambũrĩra atĩ ngaheo nomination direct no me I don't want nomination free ndĩrenda tũthiĩ thĩ-inĩ you know you feel proud nĩ andũ marekire atĩ maragũthurire nĩgetha akorwo ndũrĩ na ndũrĩ niĩ ndikwenda gũtongoria andũ na hinya nĩ ndongoria andũ tondũ manjendete manjagũre nĩgetha tũthiĩ kĩ tũthiĩ nomination na rĩu rĩ kũrigwo nĩ kũru acio manegena na kũu na hĩndĩ yanegena na kũu na niĩ ndĩramatatara gũkũ kuga atĩrĩrĩ nginya niĩ ndikwenda na reka ngũre kĩndũ tarĩ wamenya ngũhe ũmũthĩ nona andũ mahayũkĩte cia minister na kĩ ũmũthĩ Uhuru angĩgĩtanja nĩ gũkwa appoint gĩtĩ kĩa minister rĩ niĩ ndingĩoya ndige gĩtĩ gĩakwa ya gũthurwo rĩ ndingĩoya because ndathi watho-inĩ ũngĩ niĩ kwenda watho wa mũingĩ watho wa mũingĩ niĩ kwenda watho wa kũdictatwo tondũ ndatonya minister hau no butwo rũciũ kana butwo ke ndĩkandute wĩra wa gũteithia raia ĩnyandĩke na ĩgacoka ĩbute o nyenyewe koguo ũrauga rĩ I agree with you haha rĩ haha hena thĩna na rĩu rĩ hatirĩ na kĩrĩgĩrĩro na hena thĩna mũnene na hihi rĩ solution ĩgũkorwo ĩkĩ kana kĩndũ kĩrĩa gĩgũteithia mũno makĩria andũ arĩa marakĩenda itĩ tondũ ona nĩndĩronire andũ nĩ marambĩrĩria kũheo certificate TNA nĩ yanjĩrĩirie kũ issue certificates nĩgetha mũndũ akahota gũgĩkorwo agĩkĩingĩra thĩinĩ wa manje na ũhiki ũyũ nĩ mũnene na ũhiki ũyũ wanyu nĩ mwanĩrĩre mũno tondũ kũratuĩka atĩ muoete nyũmba ng'ima na haha na mwĩna ngari njerũ mũkĩbrandĩte no hihi mũngĩaga gũkorwo na candidates kuma mashinani na mwage delegates ahĩtũkie nĩ mũingĩ kana mũndũ woka arũgamĩrĩire gĩcagi gĩa kwao tondũ nĩ aunĩte kĩama rĩ gũgathiĩ atĩ mheshimiwa reka ngwĩre rĩrĩ na njĩtĩkanie nawe niĩ ndakoretwo ndĩ chairman wa KANU mĩaka 10 na niĩ reka ngwĩre ndĩrona structure ciarĩ njega ta cia KANU to Mwai atwĩtaga ndĩ chairman wa KANU Nakuru district akanjũria Naivasha ũraigua atĩa Naikuru ũraigua atĩa Moro ũraigua atĩa ngamwĩra niĩ ndĩ kĩama akahe rũtha ngamwĩra assessment yakwa kuna nĩguo KANU irauga kuna nĩguo irauga candidate nĩ ng'ania agacoka rĩu mwe akangocoa tondũ he is above me na nĩ amenya siasa icio ireka atĩa akangocoa akanjĩra haha reka tũte gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha tũtonyie mũndũ ũyũ nĩgetha opposition matikanone stepping stone ya gwĩka atĩa ya gũka haha are you getting me those cards for example ta mũndũ wa Ndagwa Njenga Mũngai mũndũ arindĩte hĩndĩ ĩyo nĩ Professor Karanja Moro no mwenye Kenya atĩrĩrĩ nĩ njũĩ ũyũ nĩwe ũrindĩte no Mũngai rĩ nĩwe stepping stone ya opposition gũkũ reka tũmũthondeke oke na gwitũ na defect tao nĩ iguĩtwo nĩ andũ mũno rĩ oke mwena witũ rĩ no gĩtĩ kĩu lose arusi ekagĩthi na mũndũ ũgũthi wothe no nĩ twaga stepping stronghold yake ya opposition have you seen those are cards we should talk rĩu agĩkoco akiuga no rĩu niĩ gĩkĩ nĩkĩambĩrĩria kũndiga ta ũthurano iria cia tene na rĩu mũtino ũrĩa wĩho niĩ ndĩ mũndũ ũkoretwo siasa-inĩ makĩria ya mĩaka 20 let me give you the projection twathiĩ ũũ kĩama gĩkĩ gitũ kĩerũ gĩtigakorwo kĩna namba in the parliament
ndia gokena namba na ndora magoka na ciama ingita ndu mundu ndagiritio akana kiama kingi na support you say I'm supporting the president. Yes, I'm supporting the president. No de kiama nikiriko la yako na record yako to ya kirete kwenda kwanza zoni ito niko igwa ndo yamwe na uhuru no akora yamwe na uhuru na dutori na we candidate mwana no tutela na ground they will give you the vote ona wanga na kiama kia ng'ombe you begin na kiama kitako bilika provided they know about the wera na woka no support ka president with you dora support ka president moyo ko dora ora kanya ya president everywhere la ya newe kuri ade na olikuwa mali no ni muti no munene mundu uri okura on ha he no gwatu nomination ni already okana kiama kingiri ni agakorwo loyal nini no abunge you not be loyal na no tie number no yithire president tie number ura to votaga ura twira to igwithaniria we go and vote duty na tukahota opposition ile iyo party ni ahota kura tukorwo na less MPs na ndio gwati munene hari list ni ndirona hari na mundu gwitwo mubunge wa Kilifi Gideon Mung'aro na ule no akia makia ODM ni hindi yakorirwo gioka thiini wa Jubilee ne muiganu o korwo kiheo delegate gukorwo ari umwe wacio maratongoria kiama. You see, the problem we are doing now, maybe need the Mombasa. It was President Kuo for 1 week. No need the area to not to accommodate the ABC. No need the area Kuo. New to our president. The area Kuo was ground. Ogeda ya gari ya umakoduri. Kana korea odu maraji horo wake. Tadu ni oka Kuo ule assessment. Wabe ni gokuda te Mombasa ni shejetie. Mombasa have changed. Ne hete president support ni mono. Mena DP ni mmoja tena mwana mmoja and it is turning ogorata udanga bana wa kelele wa kwanele urara ukilele in the podium arogamete haule that's a very strong statement eka bana ugete oguo koguo le it is changing Friday ni kwale na group ya Changamwe ya Ikaba othe and that's why I'm telling you it is changing tando ule Ikaba le they are almost 40% in Mombasa. 40%. That is not strong starting. The strong starting ni kabaya mara kama kaugate lele. Hivyo ndio tuweka lozo dakiona. Tabule ya nemutigera. Ko dake make president. Ile tukwa tukwa thirikari, tuko mara uga. Tukwa thirikari ne. Na ukwa thirikari ne. Ni turari gire tando Changamweli ne gwito. Itu tulato yanaga kwa tukashagura mujumbe. Twashagura mujumbe wa guku wa court. Ivi kapa tukiaga giti tutionire giti ona MCA mationire tamacha kwa ndo code akabine chingi no o mationire kelma tugate riri twavoteire ko gweka ate we want now na ndio igwe siasa yonanda mabudithia turaje kama ndo mageuka kama ndo ma understand na rere ule ntutige uhoro wako uragira gavana kura guku Nairobi na kuruta Mombasa na tutie kuhurira gavana kura nituhurire riri gavana uyu uri urenda gitiri If you ikabari chito ni 40% tokuona ke kama ine kiu if you geko kira ke Mombasa ri tutura tuhura gwo ku na ukabira tugibota za block amwe na ikabari tokuona ke thirikari ni nayo no kuona minister no tuone ke mijikenda ne mekuori niki mekuona that is the politics in Mombasa now and it's going very well and I advise even people of Nairobi mete kira guikara thire gutire horo akuvotera gavana tando ra votera ri athi kuri wiki riu ni tuvotera riri tukauga turavotera ti gavana no turavotera riri ite citu igiri Mheshimiwa Chiku minister CS nicio turavotera ke how then now it will change tando ni kuri andu othe meki mehamwe Mheshimiwa he handu wathie na wahutia kaundu keho nguonete ndiria ndeciririe horo wa gugwita ni hari no horo wa hindiria president wiriga gwathana gwitwo Kibaki tamu yake ri yari nditu muno ya wathani hihi twahota gukorwo maundu maya ni megucungiriria tamu yake ri ya president Uhuru gukorwo ihana oteyo tondu yari na githagathago andu matinda makigurwo okamjandara kenda kuhitukio no nginya andu matwarirwo mbia no nginya marare magithaitho hihi haha niho kiama giki kingiaga gukorwo na mithingi mirumu kingicungiriria uthamaki wa president wapele kangwira ri ha kwaja hena thina tondu gwicia projection ya president na deputy ri uria mara project ri he kindu kimwe ingikuga ni moya mareka and I trust them no kone ni siasa ici iri ari undu ingeka wambe umenye andu aria mahurire kiama giki giti pure thirikari no ri gikuyu
Kalenjin na other small tribes adwasho today meja matya ko sido meja liwa amandite kusalia tushungwa meja you see there's a question here why did we vote let me tell you why I'm saying that kule ile registered ile na kule ile cia votirwo ile Kiambu yari na mbeo emwe na Ikulu yari na bashigana igere. Are we being considered in this government, especially in the Ikulu, to the House Minister? Later on, one of them put a hike to her. Ikulu kile kuare to hold na we had to wana muna matu wo there. Na gitana bakana ingo tyo da kukero wori. Na gutigia ga hit radio tano kabila we kuore. Nige kukere ftivali. Ndani ko kare fte ka kuma busika kamega na kugua de kuthi na kuchoka mwana oyo uri. Ginya kapengo liari. Ginya dole tire. Where are they in this game? Meha gitikiao kiha na kiama gya tonya tonya ko kreka decision ni no le matatagira on the decision Nakuru County national game meko we need somebody tiri turarugama we need an independent person muru toke consult ya do wa gucaria adu Nairobi iri agatwira atiriri twayo national law na twagwire atiriri ABCD. This is something the president should consider. Marioneka kuna marikoragwo campaign ni ndona nyamwe no riwe guthie kiama giki giguthie ni strong for now ituguthie tondu tigikanya president gicagurane twika maundu mothe tucagurwo no gigucoka gikuo ta TNA kana URP ni gigukua tondu riri giatigwo gitari na Wanjiku grassroots giatigwo gitari na mundu we grassroots gikanyitwo no Jubilee mekate mashimona tu ndi kana tu batara gukorokia guku ningiru ucio tondu ndeto cia kiama giki itingithira inegene ona nginya rire inene nginya mugayaniri wa delegates uria mkuratuika TNA kurutaya URP kurutaya kuria mashinani ndaigwa ati county ngima iraruta less than andu 20 county ngima ri iraruta andu 20 na andu a 20 ri ni andu amari kuo mbere no ricio ni rarorirwo kuri makwite kuri maumire ciama definitely na magikate na magithi kogo ni rarekebishagwo no ikoro ya andu 20 only in the county kogo ciama 13 ri akoro ciari ground kogure ikore ya andu 2020 no ndira andu atiriri kuri head wa 2020 tiga ikakaka na ko ground andu ya andu 20 tariki nyanya ri maroka maoperesi nima to maroka koraga ciama tariki kedari ni mathiko maguthika ciama chicho tariki 10 ni mundu wothe wi Kenya wendete thirikari ino ni agoka kurunjika maki riu haro na ya 20 delegate ni yaki tugraru ria riri kiama kia rujo tariki 10 what is the structure tugucoka tuthie atia mashinani gucagurana uguo niguo tungiraririria no we ni we muno andu aingi matiendaga guthurwo andu aingi mendaga iteta cia mathiko kwa pointwo we no gutongoria mathiko mathirari wewe chairman ri weteire ningi kinyonge oka thiko nigetha ukorwo chairman au no tukireuria kiuria the issue ya oka kuraga kiama delegate that is not an issue na tutikaruire ground let's leave it for everybody to come more kari more agashiyama tushoka tuka maundu mothe eri hidio Saturday leo twake sidu akiama tuguthie ground yate guthura nigetha tuone riri tu na kitu na kirekero gake kiama kana tutire arane kona matire mathipate hopi mashimwa ndenda turekie tondu ndira na ngisigno ni mundu gwitwa director wakwa thiini wa tabarira kanjira mathaa maitu ni mathirire atenda guthie kuria mwena wa Supreme Court nigetha tumenye kana ni tugukionerwo jaji kuo tondu no aragithi na mbere na gwethwo na ngwenda mundu gwitwa Martin Kimondo di kana hena SMS kana tuhe mashimwa kanyariki hena SMS nyingi muno cirikitio kiingirana na uthomere ingi nini hari mundu rauga na muheshimu atori muheshimu akoro matifangite maragire marakorirwo makirega party hopping niki ucio ni MCA Jomodia hari ngirauga guku gwitu Nyeri ni turenda mahoya tondu kwina hinya wa nduma ubangite kuhagario teti wa Nyeri andu makiungana gukirira governor witu guku ni mwena wa Nyeri ni kiuria maundu marathi mwena ucio hari ngirauga ngatho nyingi kuri Kimani athuri acio ni aungumania ni tugarurire andu acio ucio ni mainari mwena wa Ndaragwa kauga andu acio ni aungumania aingi aria macaguritwo aria matongoretie kiama giki mangiaga kurorwo
aingi maguthimetogie na kiama mehurire campaign methereite nene ona mundu ararugamaga KMP wigu ararugama governor tauni ena tigiti muhuko eke rutauga atiriri na niwega ngirikire njuge uguo atiriri Ruto araugire wega muno ciama itu ari nacio TNA turageragia kuhaka rangi wa kweheria ukabira tugekera Sakaja tondu mubaruya tukahaka rangi tugekera Olo tondu mujaruo tukahaka rangi turahaka rangi no kiama kio kenyewe originally nigekania ni giake kuyu kana tiguo ni kuhaka rangi you are apire magathi makoya muteti ni muikamba akahaka rangi tukehimira hau kuonania atiriri kiama kiu tigia Kalenjini kiama kiu ni giake ni national riu turugaga atiriri tutige kuhaka andu rangi ni tuthie andu mathurane kabila ciothe ciuke thiini gutari kuhaka riu ningi twambiria ningi kuhaka rangi aiko nya muno ni ama twambiria ningi kuhaka rangi ningi andu aya nia that's what I'm saying kandu tutiguthura andu mena iyo ningi the end of the day and I'm calling for this for the president leka andu mathurane mamuhe andu aria marenda nigetha after that andu magacire wega na matu guthura na mafakte ikundi iria ikoragwo itiganirio ndinona hau hena leader wa atumia ndinona hena leader wa youth ndinona hena leader wa andu aria me mawathe koguo maundu macio mothe korokia mana ukihote kumarora mothe hamwe ta structure ingi mararutite ho ya andu ndikan 73 kana 8 kindu ta kiu marari na structure iho marathondekete no ri kuringana kuma ihurio maritwa ningi ni yanyiha na ikende ugatiriri nyamu ino ri nitubuti ama na ndokone ama ari niguthukia kiama ari niguthukia akone ama ari niguthukia kiama na riu ri no ngene na njuge jata ni murutaga wira mwega twari ha last time dawe giprini na ngene the president de ha asaina bill yake ino ya interest twekire ugu ha tukiapu strongly jata mwathanya murathime amen I think he had that Nigikinya da inyanya ri ni asainetwo andu manyaga atiriri when mwaragia na president and I'm telling you nothing about that president we talk on the issues no ino tutiarĩtie yakire no ni ndamuhiga meciria makwa projection na ngimwira andu itu nimegũthia nyamu iriku wa gucaina nyamu ino andu itu kwanja na undu wa biashara ni mekate ni mathira and he had that jatoreto irotura tandu wira wa mutaga ni wira mwega na mwenderio ro uguo na ha mutu engage muno horo uyu wa mutu engage muno tana kinya Saturday nigetha tuonekana ni mekuigua ati horo wathi uguo ni kama tweka ate ona aramithi wone kogoko haha yes ni gukira kwa mabresi na masakaya na mathiko makoro maiguite uria wanjiku arenda tondu ni wega ona tuhe mwiroreri kanya tutinahota kumuhe kanya wega ga ku engage na ciuria mundu wina kiuria giake kana undu uramuthenia kana mundu ona uthiete kugeria ona rihi gukia mukira certificate ya TNA akero we nduri mukinyaniru kana maundu ta macio ni turabatara kumamenya mothe na magore mahua maingi muno mama thiko no maingi mahua ni ngatho ni ndu wa gwitikira guka thank you asante ni de wa mwanyu asante sana mundu wita kimodo ni kumira ritu protokimira tware kuria mwena wa JSC kuria agwithite na mbere horo igi gwethana na jaji munene undu muna munini wake horo cio rathi na mbere thino igoti ria Supreme ni tugakorwo twicemania muthenya wa rucio utuko thiini wa mahoro ma Njata TV utheri wa ruriri maritwa ni Martin Kimodo na ni ngatho cia mwanya mwirori wa Njata TV na mundu gwitwo Gitone uyu akoragwo chief protocol kuria mwena wa Nakuru County kuria mheshimiwa kiumite ajira no wa gash amwite gash ajira ngikugeithia muno mutambo-ini ani araigwo gicira wega ni ngatho ni ndu wa gutwarana na ithui riu rima ikereka ria guthurima uteti tukirongoreria kurugurio gwa kiama kia Jubilee kiria riu kiugiriirio muno makiria na kinoge munene ngwiciria uhiki ni ugaikorwo wi munene gukira mathiko mheshimiwa na no tugwithi na mbere na kumuhoere nyiri tuhoere nyiri nitukuhoera ndukaigue thina rucio tugakorwo nawe ha mutambo-ini kwambiriria thaa 1 nginya thaa 4 turunge maingi maria twatigirira megie utongoria uteti o ndumwe na uthii wa na mbere njitagwo Ann Lawrence tinda wi murathime